Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria batahuthagira kiraiko nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 tumagarĩtio nĩ Petans Driving School. Kameme Classifieds. Rocksand Homes ni maragwitira nyumba cia 3 bedroom iria ciakitwo na mwakire wa kiriu mwena wa Kitengela kundu gukurite muno kwina mathukuru mathibitari o hamwe na masupermarkets. Nyumba ici ciakitwo broti-ini ya 8 acre thiini wa gated community. Thogora ni 5.5 million ukaigirira deposit ya milioni 2 balance ukarana na mieri 12. Show house ni ndiku na no uke wiyonere. Jumamothi ino Rocksand Homes ni maragwitira open day kubuku gite hora 0713 949494 0713 949494 kana ucere wa ofisini Danka Plaza Kitengela. Kameme Classifieds. Wagashi mona ne komosa wara eke kabo futo Naugire atumizie gatare mehuko Githurai Friday ya 45 ni njui Mũikari wa Githurai na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩgwakuja ũkocemania na team canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 o hau roundabout-inĩ. Oho nĩ ũkanengererio rwĩmbo nĩ Karangũ wa Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mwigene wa doaria batahuthagira kiraiko nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Githurai 45 tumagarĩtio nĩ Petans Driving School. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ Wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute of Nursing Assistants. Wareherwo nĩ Lake Naivasha Institute. Wenda gũthomera kothi ya Certified Nursing Assistant kana Caregiver. Oka Lake Naivasha Institute. Ũyũ nĩ thukuru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũrĩa ũrathomithio nĩ lecturers qualified. Lake Naivasha Institute nĩ twethagira arutwo attachments mathibitarĩ-inĩ manene gũkũ Nairobi na Kiambu, na arutwo aitũ ma graduate nĩ mandĩkagwo mawĩra gũkũ Kenya na mabũrũri mangĩ ta America na Canada. Oho nĩ tũnyitanĩire na honge cia kĩmabũrũri ta Red Cross na American Heart Association. January February intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũkothomere kothi cia nursing assistant, counseling psychology na perioperative theatre technology. Na no uke campus citũ Western Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View, kana City Center Campus, St. Ellie's House, opposite Supreme Court, kana campus itũ Jarothedegwa Campus, Legacy Plaza, Kiaburu. Na no tũhũrĩre thimũ 0702 665562. Joseph Kariuki kiaro tara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi uturo muritu tugicanjamuka ni ngatho na nie njitagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the King Pin. And there comes the time that we all waiting for. This is the time that Kenyans are waiting for. Pastor Ben ne ndumira ngirigire omwire ati ndangĩheria ati he handũ arathi gũthikana ndangĩthiĩ live irima-inĩ ngirigire nĩ ciakinya Ben Gathũngũ nĩ ngatho no gweterera tarĩ angĩ eterera ikara harĩa rĩa mũri no taranjĩra atĩrĩrĩ mama reke ngũgwetere kesha ya Friday oyane tarĩ ya time yo kũgũrĩte ena kesha ena kesha JCM Korea gwĩtagwo JCM Church Eastern Bypass thutha wa Mark Hotel mukaora kirwo maritadi harĩa thutha nĩ ũgũkora JCM kwĩna kesha nene mũno ya kĩgoco mũthenya wa Friday na nĩ rũciũ mweri 2 Pastor Ben na Paul the producer
Mr. P atakuweko koguo arikia gutu produce kure Githurai 45 no guthie go freshen up athie nginya Kesha ĩrĩa gathie mpaka Cheko ũrĩa gwĩtagwo JCM kwa Pastor Ben koguo mbeca ciaku ngirigĩrĩ mũhothi ũrĩa ũrahothirwo Sunday ndũnorĩra nĩ warĩha advertisement gĩtangatho casual announcement matangazo maalum anajera mama umeona M-Pesa labda ndio ndugu ndio baba June baba Yasen baba Opa ndio taraziana zake ciothe nimeona baba Opa mama ajita mama baba June baba Hasen weterera Kesha ya gwaku rucio nitwakugwetera tukagwetera rucio twathike tukaririkana twikuria na nĩ ũgũtũtũmĩra poster icio twĩkĩre Facebook tondu kwanza poster ya gwĩkĩrwo Facebook no ũremwo mũno hihi nĩ kũmĩrĩhĩra wega korwo no acoke oho atũme ngĩmwe ngiri nĩ mwĩtĩkĩre koguo tũmwĩkĩrĩre we love you my brother just wait dakika ingine 2 tũtikwenda gũte mathaa tondu tũtirĩ na mathaa maingĩ njorua ya kothi ĩrĩ haha nginyu shirika no ũrĩa marathekerera bazu ĩgũkurakurwo teta mama tinigetha njigwetha acoke atume najua sina wazazi nani anakuja hakuna mtu karibia meka ya mzazi hapo pole tumekutangazia Kesha na hiyo imetosha Rabura ni yakugeithia Rafura ageithike muno na ndio kana nĩ ũrakĩmenya rũciũ twĩ kũrĩa Githurai 45 kesho ni kesho tũrakũririkania rũciũ twĩ kũu na Petans Oh yes, Petans Kenya. Wakorwo tugicanjamukira live kuma thaa 4 nginya hakuhi 11. Oh yes. Tondu ithuĩ twathi handu tutiuma na ihenya. Oh yes. Yes. Oh yes. Oguo mundu wa Githurai ya 45 na matura maria marigicĩirie we invite you tomorrow muke tucanjamuke hamwe. Ukiongerera discounts kuma gwa Petans, kwina sponsored courses, kwina free career guidance, kwina maundu mega muno tugakorwo namo muthenya wa rucio. Na to oguo tu. Yes. Ni tugakorwo na rwimbo runene rumata. Rutongoretio ni Miriam wa Muthungu. Wa Muraya wa ithaka wa Jane the Karaiko Master I tell ya ucoke ucamanie na Baby T herself mama agakorwo na iheo itahiana niĩ nĩ ngũharaharĩire gwĩcia na ngakorwo ngĩuga nĩ ithome icio na itikarĩrwo nĩ mũndũ kana ikwenda hospitality kana ikwenda driving on top yare tugakorwo tugiteithĩrĩria nĩ ndĩrenda ũke nĩgetha ngagũtetera kothi ĩrĩa yothe ũgũkorwo ũgĩthura ũkaheo discount ya 30% ũheo free admission nĩ ngakorwo na reflector jackets nĩ ngakorwo na t-shirts tugakorwo na ciĩtagwo atĩa ngobia Granton Kimari wa Granton Security nĩ ndĩmũharaharĩte mũtu wa kabagara uguo no tukaheana mutu rĩu ũhoro ũrĩa wĩ Githurai ũgakorwo ũhiana cocktail yote ni yetu muthombo shanio rwĩmbo iheo discounts career guidance sponsorship mutu iheo igita t-shirt kou ai ohoro gakorwo we muhio ni ukeyumeria hare roundabout kuma thaa 4 nginya thaa 8 tugikinyia thaa 7 ni tuthia live na page ya Karango wa Muraya Muthoni aka Baby Top na ni blue tick iko na ka blue tick as in it's verified kwa watu karibu milioni 1 na haturingi man milioni tuweke kwa Chef Gathemba yes kuna watu karibu sahi tuweke kwa ithaka wa Jeni yes tuweke kwa Petans Kenya uko na karibu usijali ulituambia growth is a process it's a process success is a process see you tomorrow vuta murukia hihinya star 675 hash ucoke ucagure vuta mkia yes cagura kiondo kiria kwenda gura tigiti tanya kurigia thini wa kiondo kiu nigetha wihotanire kuria gwa vura mkia atoigane gwika atia no kuhinya star 675 hash na ni free ndureka gwo kindu ucoke he ka option nyingi cagura vuta mkia mihutie igira thini cagura kiondo kiria kwenda tanya kurigia wihotanire thini wa vura mkia origia jorua ru tondu ni agikinyire ri tuci cia ndumeno iratuika iroragite mundu kuria kwa hararo ri no igura tuika tigu tawagara ndigwite horo ucio atindu he ndume ici cia kurua kwa Boni Harawarwe ati ratuika iratuthire mundu ici matwaraga mahea bangi kambia kurua CID matirutaga wira ogu irungu wa CID marogamia mathiko uga ai
matinatekania nĩ ng'ombe heka mũndũ karahe CID ũhoro hota kũigua ndeto icio gũkururia nginya atumia nĩ hau atia niĩ ndĩtigĩrĩte CID ta harĩa CID nyendaga 3 ikĩhetũka ona ndũroraga thiĩ ndorete karura mũtitũ no CID no akorore ũguo one kaũndũ thĩinĩ waku ũtatwĩraga lero wewe wacha ndume iliua nani hiyo ndume iko wapi mkaua simama heka mũndũ kena ũhoro haumĩra gakoma kaheana ũhoro akambia kũheana ũhoro ũyũ wa gũthagwo nĩ ndume rĩ arĩ kũu ndũĩ tĩrĩrĩ ndeto icio rĩ ndũracimenya ciĩna kĩnoti sorry no woire kũu niĩ njũĩ njorua ya kothi ciũria irĩ ndĩ nacio igũthira thaa 8 na ndagĩka 3 thaa 5 ĩna ndagĩka 35 thaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M Bank. I&M Bank nĩ marakũmenyithia atĩ wona wekinyia rũhonge rũmwe rwa kũrĩa Gĩkomba Tatu kana Naivasha ũhingũre account ũcoke ũmĩkĩre mbeca ĩrĩa account yaku kĩũmbe kana ya biacara nĩ ũraheo multi currency prepaid card o ũguo free. I&M Bank, on your side mahali uko tuko. Vutamkia ya mwisho Hinya star 675 hash Sagura vutamkia urumerera makinya Ando ne majire gũtuĩka personal Mũndũ reto Njũgũna wa Njugem Electricals arandĩka live on Facebook Dubai na nĩ maratũgĩrĩre Dubai Ankeshi yoka amũra we nawe rĩ tumejuko Dubai acha umama mwanaume atendea arandĩka maita maingĩ Ujo ciĩtagwo stress levels nderekedero mũgeni ndikuona mwanjie kũrumana ate igwe ate we nawe rĩ tumejuko Dubai noe Njũgũna arenda twambe tuone message yake tũmũgeithie na Facebook ya kameme rĩ ona ũngĩenda gũcomment maita milioni rĩ ndũragirio haya Ankeshi goka we nawe rĩ tumejuko Dubai acha umama mwanaume utashinda ukituambia kiandika haha Dubai tunataka na kehana nyabs okamwira Ankeshi chuka usikufe na hii new month meha mararumanira happy ni akameme those are stress levels tara mũgeni tureherwo njorua Rĩmwe rwa Salim Junior the late rĩu nĩ mwetagĩrĩra ndaũra rwĩmbo mũkauga nĩ ũcio ũroka ũmũthĩ mũkuga atĩa and I love you so much tiga ikũrumana tiga na mũndũ ige kũrĩa rĩ kana Southampton nĩgetha twakĩmũgeithia na kũrĩa rĩ Njũgũna nĩ kwandĩka atĩ arandĩka maitha maingĩ kũrĩa rĩ nĩ aratũma mage space ya kwandĩkĩra maraga space Ayo wacha umama wewe nawe Ankesh wacha kujifanya prefect wa timu za Jamoka wewe wacha watu andike acha na Njugem maandike agera thome wangea ingenjera wendo iriganirwo nĩ mbeca CDM akina rwĩmbo rwa Salim akĩmenya nĩ wanangĩrũhũra rimi ndamũkora gwaku onjeraga mũtiri ũndũ nĩ mũirĩtu ũngĩ mũrata waku akoragwo akĩenda ũkanjĩra excuse ũkamumagaria ũgaikara nja mathaa maingĩ ũcokage ndĩ toro gĩtikwenda kwa ngũkũ ũkomaga rungu mũirĩtu mũthaka geragĩra thome wangea ingĩenjera wendo ũita ngari ingĩenda kũnyua rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ kĩndũ kĩa mũndũ mũrata gĩtimũtigaga nĩndakũhe rũtha mwendwa wakwa wanyenda nĩ ũkangora kururanangia inake na mũharũrũkanagie ingĩkwĩrĩra kĩrĩa itangĩona wanyenda nĩ ũkangora gĩtikwenda kwa ngũkũ ũkomaga rungu mũirĩtu mũthaka geragĩra thome wangea ingĩenjera wendo ũita ngari ingĩenda kũnyua rithathi mwendwa nĩ kĩndũ hatarĩ
kwendete ona itarĩ na mbeca ũrĩ indo nyingĩ njega mũrata itangĩgũrwo na mbeca menya ndũkanerire waturĩrwo nĩ njĩra. Thank you so much Salim Junior riganĩrwo nĩ mbeca rĩu ndiũĩ tũgũcoka tũrore nako mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ tũgayanaga nawe rũgano rwa mũgeni witũ ũraigua nĩ kũritũhire mũno kaigua my friend watu wanatoka mbali, people come from far, watu wanatoka mbali zaidi na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩtĩo na ngatĩĩka mũno na ngakenera Ngai nĩ tondũ tũkĩhingũra mweri ũyũ wa February. Yes. Ndĩna mũgeni ũyũ wa mbere aratũrĩte my boss. Excuse you? Yeah. Excuse you? She's one of the top media personality you can never imagine. In fact, yes. Ũngĩthaka no mũigua gĩcanjamũka gũkũ nĩ mũndũ ũtarĩ itherũ. Nĩ veterani wa tũmeme Kigogo. Na nĩ agũtũhe ndeto icio ciothe na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mrembo ũyũ wĩ haha wĩtagwo Joyce Gituro. Joyce G. Joyce Gituro mwenyewe na ũyũ ndarĩ itherũ. Waigua ararĩ mũnene witũ rĩ mĩaka mĩingĩ itherũ gũkũ tũgũka tũkagamba mũgeciria nĩ ithuĩ twĩheaga material. Rĩu nĩ atumia egataya koguo ona itanamwĩra ahiana atĩa nyambe ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ anjĩkĩrĩte gabataraitha akanĩmĩra akanũnga ũguo papagera haha wetiga wa nocu wĩna guo ngome cia kĩongo. Rĩu nĩ mũtumia ingĩikara ũguo na ngamũcokeria ngatho na rĩu ngũmũcokeria ngatho ndĩmwĩre Joyce wa Gituro Ngai akũrathime wanatũnyitĩrĩra wanakorwo wĩ mũnene witũ wanatũguide ndwanatũkũha wewe mũtumia mũtongoria na Ngai atũrĩa akũrathimĩte. Karibu sana. Asante sana Muthoni. Umemiss microphone? Yes. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũtangathi mũhunjia na mwanasiasa mona microphone ndũngĩmaruta ho. Na ndĩrĩra ndũmĩrĩga ira ndĩrarĩ mathiko mwena wa Eldoret na ndianĩirwo microphone na ndiamera mũranengera the wrong person microphone tondũ no nyanjĩrĩrie ũtangathi no tuĩke MC na nduĩke MC. In fact ndiarũgamire maita matatũ ndarũgama kũgeithia andũ ndarũgama gũcokia kandi anga ya kanitha nĩ mũkatoliki ũrĩa tũrathikaga na ndacoka ndarũgama gũcokia ngatho microphone ndamenyitire maita maya matatũ. Very good. Nĩ twakena mũno na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona mwaka ũyũ mwerũ na wĩna riri mwega. Na riri ũcio waku ngoro yaku nĩ tũmĩũĩ tondũ twanaruta wĩra nawe nĩ tũkũĩ mũno. Wĩ ta gĩtonga gitũ wĩ ta mũnene witũ koguo nĩ twĩ ngoro yaku nĩ njega na nĩ twakena mũno gũkorwo we nĩwe watũhingũrĩra njorua ya kothi February the 1st. Wow. Mweri wa wendo. No njiguire ũkiuga we ũgatĩĩa wendi wa Ngai. Nĩ tũrathiĩ Ash Wednesday. Ithuĩ ũrĩa rĩu tuonio nĩ gatoreki rĩu tũgathiĩ kũrĩa Our Lady of Rosary Ridgeways tũhakwo mũhuno Ngai igũrũ nĩ rĩkwaria. Niĩ ndirĩ na thĩna na ũndũ ũcio no nĩ ngwĩyũragia atĩrĩrĩ ngiũka ngĩmũthikĩrĩria mũkiuga inyuĩ mũgathiĩ Ash Wednesday nĩ kuga mũroiga inyuĩ mũtikahota gũcugulika na ũhoro wa wendo kana mwendo nĩ mũkendeka. Nĩ tũkendeka. Mũtihingĩire wendo. Tũtihingĩrĩirie. No inyuĩ mũtikenda kuma wega-inĩ wa Ngai. Mũkenda kũruta wendi wa Ngai mũthenya ũcio. Very nice. Geithia mũthikĩrĩria wa mwendo nĩ mũkendeka. Nĩ tũkendeka. Just that clarification. Nĩ tũkendeka twĩ gũkũ. Okay. Sawa. Honokie mbia. Honokie citũ. Geithia mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩgetha twanjĩrĩrie hau. Mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩthikĩrĩria kameme ti rũcinĩ. Nĩ rũcinĩ bado. Nĩ rũcinĩ. Rũcinĩ rwa mũthĩ
ndakugeithia na ndakwendera muthenya mwega na ngwira mwathani akurathime haria hothe ungikorwo ri guku kwa Kameme nitukwendete na nitukenagira Kameme muthoni ndanarutithania wira nake thank you tukaiga urata kando tukamba tukaruta wira tuima wira tugatheka tukawea ugarata exactly na ndimwire mwathani amurathime na kunyitirira radio ino kuma hindi ria anjiriirie ti undu muhuthu mwathani athie na mbere kumwika maundu mega nigetha tuthie na mbere gu support Kameme kayuka muingi. Very good. Karibu sana nitwakena muno na nitwatika muno tukwanjiriria na kwamba kumenya maritwa maku. Joyce Wairimo wa Gituro. Joyce Cynthia dadare moka tore kogore tore nire gocokera nage occupy mara my mama turereire ge Catholic so daddy is secondary school nida thire kirathi ya Kipaimara so Joyce Cynthia Wairimo wa Gituro. Gituro is my dad andu ingi ni mekaga kiria muno bloggers please tondu mandika makoiga ati ndatigirwo ni muthuri wetagwo Gituro ni meterere Gituro is my dad God rest his soul umuthe Gituro ni baba witu ni meterere umari ndeto iria we gutuhe tiria moi moga no watigirwo ni Gituro ndatigirwo ni Gituro gutiga na nyumite Eldoret uciarirwo Eldoret tuciarirwo Central tugithamira Eldoret uciarirwo Central ku Wairimu tukaba guta Wairimu itu tamakano gina guta Wairimu Kiambu haya Githunguri Matibei haya kune guciarirwo niko twaciarirwo ni mutumia ucio gwitwo thereta Esther Wangui Gituro na muthuri no mami twari wa gatano baba re na atumia atano kogo nie hari niguo rakena Ngai no Ngai baba re na atumia atano na mami niwe mutumia uria munyinyi tani tuthika hora niguo turambete kundiri na cia mburi last week hora kirete ki kai guthiaga atia niki tabote ria tirire Joyce ikare atene titaria riu tiria riu reke gwire so muthuri wa tene ri like I've seen my dad ndungiamenyire gwitu the difference between mwana wa mutumia uria mukuru kana uria munyinyi because my dad was able kumaiganania gwitu twakurire tutekumenya ciana tofauti ciana ono muthi uyu ithu tuga my step brother no my brother gutire step in fact nie de mwana wa 26 Gai tabotige asa no it is getting serious reke tobe tutuke serious eka turage agenia muthe pore ko tuno Gai ono rato ikorera Gai tajira terere Joyce haya maitu ni Esther Wangui Gituro muthuri wake ni Gituro muthuri ni Stephen Kamau Gituro kanjira tiriri riu wi wa mutumia wa gatano guku family-ini ino ati you are what born 25th out of how many that's the one ana 31 muthoni ni 33 kai 33 Hey, okay. Yes. Haya, sawa. Reke tuthirugano ine ritu reke tu. Na nguongerera kaundu kangi. Hari atumia baba atano ri. Atatu metagwo Wangui. O endaga Wangui. Wa mbere ni Jerry. Wa keri Wangui. We, ndariganirwo. Wa mbere ni Jerry. Wa keri Wairimo. Alafu Wangui. Ciana 33 yes baba na wewe 25th wadimenya kan 25th kan 26th no imo yashi mamu wanyu aruta wera uriku ru mwi Githunguri ugiciarwo na baba wanyu aruta wera uriku ni baba ri forest ranger polithi wa mutito ari forest ranger na ri hikania ri
ndimenyaga no Ũkĩũria. no nĩ aikanirie nĩ ahotire kũhikania nake mami wanyu nĩ kũrera kana nĩ kũrĩma? mami nĩ kũrera na kũrĩma. Mami ndaruta wĩra ũngĩ nke twari ũguo. Mami atũire mũrĩmi akĩreraga ciana. But baba rĩu harĩ itangĩkwa story wega rĩ nĩ ũrĩa my dad aendire up in Eldoret. No ũndũ njũĩ ambire agĩtũmwo Moro. So gwĩciria akĩenda mĩena ĩyo. Then agĩthiĩ Eldoret. Athiĩ Eldoret akĩona akĩgũra mũgũnda agĩsettle akĩanjĩrĩria Kware. Then agĩũka agĩtuoya. Akĩoya family ciake. Yes. Mũkĩharũrũkio Eldoret. Mũkĩharũrũkio Eldoret niĩ ndarĩ about 5 years. Koguo rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kwanjia cukuru? Haya rĩu about 5 years. 6 years. 6 years. 6 years, yeah. Koguo kũu nĩkuo gũthiĩ kwanjĩrĩria cukuru? Gũthoma rĩu ndathire kwanjia wega. No ithuĩ twathiaga natharĩ ĩrĩa ya kwĩnyita mũtwe. Yes. Wanyita gũtũ. Wanyita gũtũ nĩ ũguo. We nĩ wahĩtũka. No kwanjĩrĩria rĩu gũthoma wega nĩ Eldoret. Mwathiĩ Eldoret kũ? Twambire tũgĩikara Kamukunji where the Kware was. Then baba akĩgũra mũgũnda ya Mũmbi. Tũgĩthiĩ ya Mũmbi. Na agĩaka kuo. So we settled there. Rĩu waingĩra cukuru kũ? Mwiruti Primary School. Nĩkuo ndathoma kinya ndarĩkia. Na tũthi kahora nĩ wanyuha mũtangathi ta njĩra atĩrĩrĩ gwĩ ciana ici koguo hena ciana 24 mbere rĩ nĩ mũrathoma na njĩra njega? Yes, my dad had money. Kairetu rich kid, you know. No nĩ njũĩ kũndũ kũrĩa ũkakũhĩngĩcane. Nĩ gũkũhĩngĩcana baadaye. Baba rĩ athiĩ Eldoret no na Central rĩ nĩ arĩ na mũgũnda mũnene macani mahũa Paritram. Yes. Then in Eldoret anjĩrĩria Kware rĩ it was the only Kware ciarĩ igĩrĩ Gituro Kware na Uasin Gishu Kware UG Kware. So nĩ arĩ na baba andũ arĩa makire Eldoret tene nĩo makĩire. Wow. So nĩ arĩ na mbeca cia kũigana. Niĩ ndingĩcambia njuge atĩ nĩtũrĩ twaingatwo school fees. Kwanza baba arĩhaga aholia. Cukuru imwe rĩ agathiĩ akamaitĩra kagoto make cukuru. School fees ĩgatinio hau. Bata trade. Irathi gakwa hatirĩ handũ twathĩnĩkire nĩ cukuru. Yes. No. Atĩ cukuru nĩ waingĩrĩretwo atĩa? Mwiruti Primary School. Mwiruti Primary School. Hau ya Mũmbi, hau Mwiruti Center. Yes. Rĩu irimũ itũ nĩ aingĩra na nĩ agũthoma mũirĩtu ũyũ wa Gĩturo. Wega mũno. In fact, ndarĩ the first girl. No ũrĩa moigaga kairĩtu ũrĩa rĩu thikũ icio andũ macelebrate-gi. First girl KK. Gwitũ rĩu ya Mũmbi rĩ cukuru ndarĩ the first girl. Wow. Gĩtwo wathoma wega hatarĩ na mathĩna ma bithi maũndũ macio mothe hatirĩ? Ndirĩ. I've not experienced that. Yes. Much later nĩ wahĩtũka? Ndahĩtũka na ndetwo Turbo Girls. Turbo Girls those days nĩyo yarĩ one of those prestigious schools. Atĩ ũngĩetirwo Turbo Girls kana Loreto Matunda nĩyo Kenya High ya thikũ ici? Nĩyo rĩu waiguaga kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũcindĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Moi Girls. It was Moi Girls, then Loreto Matunda, and then Turbo Girls. Wow. So Loreto Matunda and Turbo Girls, ni national the same schools level, she provincial schools. Provincial then, schools, yes. National yari Moi Girls. So I ended up at Turbo Girls. Githoma, Girikia. O wega. Wega muno no diare. Hau nĩho tũrenda kũigua o wega ona ndigĩogokeire microphone ndagũikia ritho guo gereria atĩ gũtũtica haha atĩ ndũraria ma. No ndarĩ tarĩrĩ like any other normal child. Form 2 was our worst. Yes, kurema. Niguo andũ maremaga. So I remember in Form 2 nĩndũ ithuĩ nĩguo twekĩrire njuĩrĩ peroxide. Gũcina. Peroxide ĩtuĩke yellow. Njuĩrĩ ĩtuĩke ĩgĩe na color. Then tukĩenja sides. You know, during our days hĩndĩ ĩyo muonekanaga yani gĩtũgĩtĩrwo aciari. O koguo nĩ ũkũrema. Mũciari wĩna mwana ũrarema amenye nĩ akarũgama ta Joyce Gĩturo. Ambe amenye rĩu ũyũ arandirwo na nĩ serious woman. Tũgĩtĩrwo aciari. Nĩ ndarigũru nima. Barere ngũthi kũrwo nĩ baba.
but let me tell you one thing I miss about my dad na dimenya kana ni undu mwega kana ni muru no it worked for us baba ndangiagwikire thoni mbere ya rimũ kwanza aragia tamwe hamwe yes naragia gĩthweri kĩa like kia ya Gĩkalenjin no kia Mombatha no kio hindi ehe baba okire cukuru hindi yo atĩ nĩ twerwo okay tutanaingatwo rĩ twambĩte tũkerwo tũthiĩ tukagethe yes sorry tukirwo tukagethe as punishment ani ngiuga ndikũgetha tũgĩtuĩka baskethie go for suspension inoka ngĩmera nĩ sawa then mundu ndoingatagwo wetagirwo muciari agoka agakuoya which was very good and I pray koro no tucoke kuo tiugo turaigua ati mwana ni araingatirwo cukuru akora wetagirwo muciari agakuoya cukuru so when my dad came ni ndeciragia mabarere nguhurwo baba okire akimera mbona nyinyi nafukuza toto yangu mimi nalipa school fees nyinyi nafukuzia mimi toto yangu toto yangu hapana vuna hapana peleka ya kwa shamba napeleka ya kwa shamba namna gani na hedeo wainoka wainoka msogi mau akeja akejigeria gari nakera mwalimu eka toto yangu kwa gari minaenda naye andu magatigwo makoina meiria cukuru bakarigwo tongiruta ko baba toyo but let me tell you oko ni Eldoret baba oima nawe Tarbo okagaga kuiga handu hetagwo Paul's Bakery Paulo na Kariuki tiwe ingere uria migate ni utuikanie uguthia Mũmbi maguru toto yangu toto yangu irathia Mũmbi maguru na agikinya agukore kuo undirwo nawe ndegukuhura no ta ndo ndaigatitwo ati ndarega ati mimi siwezi vuna in Eldoret tucietaga ifwa you know uria bebe itsemagwo ikiro kiria kihofa-ini kihofa monore da heiro ifwa iti dato gicoka giho punishment ya guthondeka bara na wheelbarrow toto yangu gicoka cukuru ri ndai na thena nawe agigucokia cukuru tondu nderirwo nyinuke one whole week gucoka na koiga mimi narudisha toto yangu shule nataka kusikia amefukuza no toto yangu ni wewe na ngoro uria weka and I found it a good thing hari nie toni atumaga okay ni njaga na ni njuru ni njuru tondu no ni tara ku encourage oagane discipline no ni njega tondu ni uramenya ndiratuika kiria uria guona so undu ucio wakwaga go to let down mbere ya andu Mwiruti primary school andu aya Mũmbi good morning nijue ni marathikiriria Mwiruti primary school ndukiahutirie mwana wa gituro alimu moigaga mimi sitaki shida na huyu mzee tutiahuragwo no nake discipline ya gwikira ni ukuhorwo uthie cukuru wi muibu tondu na walimu no igwe ni marahutia ciana makoraga tutiahutagio ithuĩ tutiahurirwo Mwiruti tutiahurirwo moigaga mimi hapa nataka maneno na Gituro mzee Gituro so it worked for us and tutiatekire advantage of that tondu the problem ungika mwana oguma ungioya edren thaici uthio ukarume mwari ugacokerie mwarimu mbere yake that's it mwana ucio ndangithoma he will take advantage so baba ni ahotire ku balance that tumohoro wa Tarbo Girls ni ukurikia kana ni ukwenjo njuire no guthoma no remi diajiro njuire diajiro in fact I was the entertainment prefect kunu ko riu twakimenyaga niko gwiciria ona interest ya gutuika mutangathi yokire mo haya we Tarbo dari entertainment prefect so girekia gifata shere hidio tokaga na out of 60 tokaga out of 60 yes gegea 51 59 51 kana 49 yo yari C na campus adu maigiraga from C+. So I missed campus by a point. Just 1 point. But ge apply daystar. No we shukuru uri.
we guku Tarbori urenda gutuika mutangathi kana urenda gutuika mutangathi niki wambete kuigua no mutangathi uriku wambete kuigua hindi yo ni ukumumenya we tugwetere minji etwakorie tukiigua amuzomba Esther Githui Yuat taici atangathaga VOA no hindi yo atangathaga KBC I used to watch Esther Githui like this kai. And then ari na some Swahili, very nice Swahili. So ngoro yakwa ni endete muno gutuika ta Esther Githui. In fact, de shukuru kwa jade primary na tuire jekete chitagwa ta verse speaking. Yes. Kaga verse speaking kinya Nairobi. National. Yes. Ko kana gawin. In fact, the Turbo Girls that the first person that among the first cohort adore ma invite guka Swahili Congress. Yes. In Nairobi, attend. Then after that, kukikorona another Swahili Congress in East Africa. Githori orakiaria gukiaria. Riu nikio kwaza orereirie muno ni maricoka mamenye Githori dakorio na interest nakio number 1 because of Esther Githui. Number 2, utire aire tuinge maragia Githori. So I saw a gap. Giona airetu kimaragia githungu medaga you know no giona gape yo girigo what if igigeria Githweri. Wow. And that's how I developed interest ya Githweri. No kienda Githweri nginya Githweri na and then remember my dad my dad aragia Githweri sanifu onoko ne aria ta muhindi my dad ne aragia Githweri na ninge we na kuria Eldoret na ciana ire turathaka na cio ri ni muchanganyiko. Yes. So that is how I ended up na interest ya Githweri. Wow. And I perfected it na giona gape yo na I ran with it todo ugirora andu aria twanjirie gutangatha our time gutiari andu ingi matangathaga Githweri airetu na ladies andu maranjirie kuona the importance ya Githweri a bit nikio thaicura akora andu ingi ni mararia Githweri and especially the ladies no mbere-ini githungu githeri yari githungu githeri mundu onaga ta wi mukiguo gikiaria Githweri oria mona aturi akigutu kiari Gikuyu reke ndie kuga kana ca no ni kaundu ta kau mundu aciragia ona tige ko kiwika andu meciragia riri kwaria vernacular ni gucoka thutha. Yes, but it's not. It is not at all. You're doing a good job. Thank you. Riu ri ni warikia na nio waga gukorwo kiingira campus na point imwe wa apply Daystar na doyo nyiterera hau hakuoyo tuthomerwo mohoro tucokererie twina Joyce Gituro mwenyewe gucoka twaririe Githweri haha turigwo kai twiku guthaka oratha ngio jetereire kibara madioro no kigaitagwo wa irimu thomero mohoro ni Danu Ainaina. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Vata munene wa githomo ni ku replace an empty mind with an open one. Na nikio goko NIBS Technical College twikirite mitaratara ya gutigirira ati murutwo ni agia na exposure ikumuhingura meciria. Tuli na available opportunities kothi-ini ta journalism and mass communication, fashion and interior design, computer science, international computer digital literacy kuri arutwo aria mararikirie form 4 na kothi ingi nyingi. Goko NIBS Technical College ulina guarantee ya ultra modern training facilities, highly competent lecturers, guaranteed attachment na continuous guidance and counseling. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine citu Thika Road campus Ruiru Kibo kana Nairobi CBD campus Anglo House ona kana Ogata Rugai campus. No tuhurire thimu 0111030100. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwingi. Watoto tatu walikufa, tukashoka ni kusika watoto wetu. Tumesika watu wa sita kwa sababu ya hiyo mambo ya pombe. Wakisia umire nyingi muno haria kiwanja kile kia mbere na kiwanja kiu kurai na plastic iguru. Kwa hiyo mwaki ucio urathire na mbere na kwithegea. Sisi wa Kenya kama mnataka tufanye hii maneno, watu waketi chini. Let us have a proper dialogue. Oma
wĩigĩrĩrĩku no camba. Wongerereku wa arigitani guthamira nja ya bururi kumatha mawira ni kurathararia mautungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrĩa Naikuru, na President Ruto ari na njama ya kwĩguna na tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi. Ũcio nĩ uge wa Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa thita irĩ cia mĩaraho. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Senator wa kaunti ya Nairobi nĩwe Edwin Sifuna arauga mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ na njama ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩguna na njĩra nene kũhĩtũkĩra tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi iria akoretwo akĩhũrĩra ndebe. Sifuna arauga atĩ ona thengia ya igoti gũteanĩria igoti rĩrĩa rĩrarengagwo aruti a wĩra nĩguo gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba icio, President Ruto no aratindĩkĩrĩria na agakinyĩrĩria atĩ thirikari yake ndĩkwenyenyio nĩ arĩa marahanda macira ma gũtebebia tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi. That the people of Kenya have rejected this housing levy. The courts have found fault with this housing levy. You have a person in the executive saying he will disobey court orders. He has already disobeyed the will of the people, saying they will proceed with this thing anyway. What is in it for him? I will not be surprised. If you go and do a deep dive into this particular project, you will find the suppliers of this material for construction is his friends, if not himself. He will find he's the one bringing cement. You will find he's the one bringing the construction steel. And some of these people, they are just talking here. When the truth about this housing project comes out, all of these people will be put to shame. Tutige na icio mĩcara ya igoto kwaga kwambatĩrio ngathĩ cia kĩwĩra nĩ mamwe magwetetwo ta itũmi cia arigitani kaunti-inĩ ya Naikuru gũthamĩra mabũrũri ma nanja kũmatha mĩeke ya mawĩra. Karani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Ndagĩtarĩ Samuel Mwaura arauga atĩ aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩerekera na nja ya bũrũri, ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthatia maũtungata macio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mwena ũcio wa Naikuru. Arakinyĩrĩria thirikari nene kuongerera mũigana wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra itanya inene arĩ kũhũra njeki maũtungata ma mũingĩ matũra-inĩ. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nene ĩrĩ meharĩrĩria-inĩ ma gũkinyanĩria waki wa barabara ya rami ya kuma mairo 6 kwerekera Mwĩreri na ningĩ yerekere mwena wa kwa Mathenge ward-inĩ ya Omande ĩrĩa aikari matũire makayaga nĩ gũthũka kwayo. Ahũthĩri a barabara ĩno rĩu marauga atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene, makiuga atĩ nĩ mekũhũthĩrwo nĩ thabarĩ ndaya na ningĩ hathara cia gũthondekithia ngari na nduthi ciao iria ciumanaga na gũthũka gwa barabara ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Wambui wa Icũgũ arĩ na riboti ĩno kuma Laikipia. Barabara ĩno nĩ gĩcunjĩ gĩa kilomita 5 gĩa barabara nene ya kuma Tetu, Mwĩreri, Mũgumo, Mũramati nginyagia Kararũ nĩ yatigĩtwo nĩ mwene kandarathi ĩtarĩ njĩkĩre rami, na ahũthĩri ayo makoretwo magĩthiĩ hathara nene na marima na rũkũngũ rũingĩ. Barabara ĩno ndĩngenagia tondũ nĩ ĩrĩ tũmarima tũingĩ ũguo na mahiga. Rĩu mostly cũkũ nĩ cirĩkaga kaingĩ nĩ ũndũ wa gũtubatubio kũu na magũrũ nĩ magĩthũkangaga mũno. Yani magũrũ matithiaga period ĩyo nene. Kuyo ita boda boda rĩ shoku ngirora shoku ni shitete ilikuwa new haijakaa hata ijamaliza 5 years. Maugĩte mangĩkĩrwo rami thabarĩ ciao no ihũthe na njĩra nene. Rĩu mangĩtwĩkĩrĩra rami ĩno rĩ no matũteithie mũno, nginya customer nĩ mararamikaga mũno kũrĩ andũ matendete gũthiĩ magĩtubatubagio, no rĩu kabindĩka tondũ tũtikĩrĩ na rami ĩyo rĩ tũthiĩ kawaida, no ĩno ũguni ũmwe mũnene mũno yakinyanĩra. Tũngĩthondeka ngirwo rami na ihenya ũrĩa kũhotekeka rĩ no tũtige gũthiaga garage mũno, sometimes nĩ thũkire ndirĩ na mbeca ũkuinĩ ũthararire, no tũngĩthondekerwo rĩ no tũkene. Ningĩ no morĩtie gwakĩrwo barabara ĩno na ikĩro njega ũndũ ũrete gũthũka oronanua ta icunjĩ imwe iria ikĩrĩtwo rami. Nĩ atũthondekere rami ĩgũikara for a long time tondũ ngĩrora kwĩthondekete na kuma Mũramati thaa ici nĩ ĩgĩte nginya marima, no angĩtũthondekere ina structure njega rĩ no tũkene ikare for a long time mĩaka mĩingĩ. Ona contractor acio magĩũkaga gwaka bara make bara na ũigĩrĩrĩki wĩ igũrũ mũno, matigatwĩkĩrĩre bambu cigũtũraga, angĩkorwo nĩ magwĩkĩra bambu mekĩre sign. MCA wa ward ya Omande Daniel Mugweru nĩ ũrĩtie wakĩ ũyũ wambĩrĩria mũingĩ wa gũkũ ũheo mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩkumana naguo. Mũmbunge witũ nĩ arethete mbeca na cikoneka cia gwĩkĩra rami na contractor akaheo wĩra. Kĩrĩa ningiuga nĩ atĩ hingo yakinya wĩra wothe ũrutwo nĩ anake arĩa marĩ gũkũ Omande na atimia na airĩtu, mũndũ wothe ũrĩa ũngĩhota wĩra maheo marĩ andũ arĩa gũkũ gwitũ. Handũ-inĩ Kameme Kayuka mũingĩ Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Gũtirĩ kayũ kangĩ ka mũingĩ tiga Kameme, mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba
nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wagashi mona ne komosa. Wara. Eke kamo futo. Meugire atumizie atare mehuko. Twegethora Friday. Ya Spotify. Ni njowe. Mũikari wa Gĩthũrai na matũũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwa kuja. Ũkocemania na team Shanjamoka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 o hau roundabout-inĩ. Oho nĩ ũkanegererio rwĩmbo nĩ Karangũ wa Mũraya na Miriam wa Mũthũngũ. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Ina mũingĩ wa ndwarĩa batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka tũgĩcanjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai 45 tumagarĩtio nĩ Petans Driving School. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho kũrĩ we ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, we ũratwĩrora mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you so much. Rwathi wa Jeni nĩ ndakuona, nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩria. Jose Arts ũroigo kinyire tene mũno. Matron wa kũrĩa gwĩtagwo Limuru Girls. Ikonya witũ nĩ ndakuona Muhesh Ikonya ũroigo thikĩrĩirie Joyce kabisa na we mũikari wa Gĩthũrai 45 na matũũra marĩa marigicĩirie. Rũciũ twĩ nawe, kesho tuko na date tumagarĩtio nĩ Petans nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũkũrehera ciĩgiĩ ũhoro wa intakes cia Petans. Kwĩna branch ya Gĩthũrai 45 tũihũrie tũingĩra hau Rũirũ mekuo mena offers na discounts ũtangĩtigithia. Nĩ ũkeyumĩria kuma thaa 4 cia rũcinĩ tũcanjamũke nawe. Kwĩna andũ magakorwo magĩteithĩka na sponsorship nĩ ũndũ wa Petans Foundation na ndĩrakorwo na nĩ no ngũhara harĩire ũguo. We nĩ ũgoka tũtikwenda kwanĩrĩra mũno, tũcemanie nawe tũcanjamũke. Wa Mũthũngũ nĩ agakũinĩra, Karangũ wa Mũraya atakuweko, Waithaka wa Jane nĩ agakũringĩra mũgithi. Nĩ ũkeyumĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe mũthenya wa rũciũ kũrĩa Gĩthũrai gĩa 45. Nĩ ngatho tũrakwĩra vuta mkia, hũra star 675 hash ũkarũmĩrĩra makinya ũkahotana na maũndũ maku magoka wega. Joyce Gituro. Yes. No tuthiĩte wega rĩu nĩ warĩkia thukuru. Nyambe ngũcokie thutha hanini. Ndero nĩ my brother. Etagwo Peter Dige Mucene. Njuge kũrĩa ndĩaruta ciana icio ingĩ ithatũ. Ciana nĩguo na mũtiramenyana. Nĩ anyandĩkĩra wega ciana twĩ 30. Ngai. Niĩ ndĩ 23. The number 23. Oh, kumaga 25. Ane kuangalia atatu. Tuma 3. No nĩ mwaine inyuothe. My mama gĩoka kũhika rĩ. We mami wanyu ena twana tuigana? Mami no kire ciara ciana iria nyingĩ. Cigana. 11. Are thate 11. Are 30 11 nĩ amami. Gatano. Ciara 11. Koguo nĩ wa kosoro wero wewe wa 23. Ndi wa 23 na tũrĩ ciana 30. Yeah, so gwenda kwĩra atĩrĩrĩ, amwe nĩ twakũrire matarĩ ho. Oh. Because nĩ imagine tũngĩgakũra tũigane na mami akĩhika rĩ. My elder brother nĩ ahikanĩtie. Yes. No nake ngire akĩhikania ta baba. Nake nĩ wa 5. Uru wa mami wanyu? My elder brother. The first wife. Yes. Already by the time mami arahika, my elder brother nĩ ahikanĩtie na akagĩa ciana. No nyita. So rĩu ũkoraga andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnjĩta shush. Nĩo twĩ marika.
Guy. Ciana cia your brothers na your sisters. Ciana cia my brothers. Yes. Wanyita. It's Grandchildren. a complicated thing. Yes. Grandchildren are my are my brothers aria kuru. Yes. Nio. Riu muri arika. Turi arika. Riu ugakora ta my daughter my daughter ena kana. Kana riu kagirika karajita shush. Kana kau already karaciarwo gakianjagia gwitwo auntie. Karetwo auntie ni mundu we cukuru. But how is that life? It is a very good life. It is. Let me tell you, to grow up in a big family, ni njega na ni njuru. Niguo githakame giki ni gibuatire your brother. Gitikage ningi gukwanyita. Oko ni kianyitire. Tuguthio na mbere tukiaragia. Ni twarĩtie. No gutiro ndo mwega ta gukuranira muri andu aingi he advantages na disadvantages. Sure. Of course kuri ciana ri kwe andu twakinyire ukona ni tutiraiguithania. No family ya mbere ni iguaga ta muokire inyo muri oki. Nima turi oki no ndonjeraga dunia riri. Haro no yagirirwo kuruo ni atumia na muthuri wao. Ti ciana. Ciana citicaguraga kuria iraciarwo. Ni gwikora. I love that. Yes. Ndaciarwo ndekora mami witu no wa gatano. Na ciana ikomine na we watu 23. Adia kajiara de kundu kwena muthuri umwe na mutumia umwe ndungicoka. Koguo the best you can do is to embrace. Yes. Manyitirire tondu ciana ici ti owe innocent. Muthoni umuthi ungi we muhiku. Ni boy kurore ndono ni mora ndaika. Ni uritwira. Umuthi uyu Adrian. Ndacagurirwe kuria agaciarwo na no wa muciarire egwikora mundu wa ku mistreat mwana ucio ni kirimu kiuru na ni kirimu na ni kirumi. Exactly. Wow. So ni hakinyire handu ni twari na kaundu ta kau na rimwe mundu ni karaga gakorwo na some bitterness. Yes. Tondu karirikana ndatwitagwo ni tungioirwo you know me I'll say it as it is. Yes. Na ngai anjohere no ni wega kwaragia rimwe. True nigetha uteithia andu mena family marekora ma family ni tamaya. Andu aria makoragwo na mahitia ni atumia na muthuri acio ni o tungi blame. No riu he handu twakinyire ithuĩ ciana ici cia mathĩri ciana ici nyinyi ri ukoyagwo wahinga cukuru ugathie kuruta wĩra wa nyũmba kuri our elder brothers na guti mundu wa kuhoya rutha. So a whole term andu makihinga cukuru we urahinga cukuru uthiete guthie meidi ta meidi reke tuge ukihinga cukuru ugacoka mucii tamu yo yaku ri ciana iria ingi tiga guthoma ndonahuruka ciana iria ingi igithaka ri we ndunathaka o we guko ndwahoirwo rutha nduoririo no tondu muri anyumba nyinyi ri muri okiri. So it was how ni handu ndoraga na rimwe ngatwika bitter. But I've spoken to myself, I've spoken to God, I've told God to do away with my bitterness. And of course ndugiaga tondu tunini in a family twikikaga mukonio who are you. Yes. Ugekiro into your position. Exactly. Na wewe innocent. Na wewe ndwacagurire we ona ndungiendire gukorwo we number 23 ona ingiendire riri ciana ici 11 ri cikorwo cia muthuri umwe cia mutumia umwe. But who is God? Ngiacenjirie uria Ngai ekite. So ucio ni undu mwingi hoya ungikora tigana na ciana, tigana na Adrian wakwa wewe, tigana nake tondu ndacagurire guciarirwo hau. But other than that, yes, ni ndikiaria uhoro wa gucaguranio kunene. Baba ndacaguranagia. Yes. Muthoni ngumakie twikaraga nyumba imwe ithuothe. Mutumia mbere wa baba ni akuite. Nake wa keri ndaikaraga ya Mubi, aikaraga kundu gwitagwo Wendani. No atumia yangi atatu turereirwo nyumba imwe, sitting room imwe, bedroom cia iretu turakoma ithuothe gutira makania we wao kana we wao wakiri. Okorwo ni kiria ni my brothers marakoma kundu kumwe hamwe gutiari ati ciana ici nake o mami na bedroom yake na riko yake, baba na bedroom yake chairman. Yes. Sitting room yari imwe. So ithu tutireretwo tukiragwo ati
mucio but after my dad died yes niguo yokire yumeririe number 1 my mom thiũ gake naku mutumia wake ri ikara haha wa gatatu thiũ gake ithu turokire gwetagwo atia kumanwo sorry kumanwo muthia huruka my dad died otherwise tutuire tuikarite hamwe na ndiarehire haro no iguaga uru tondu tiguo baba murerete tiguo kungiari but na tiga muthutukano wokite ri mutiare na problem Asha, okay, ndona thina ungi nitiga ni undu ucio tu ndirikanaga rimwe ngona ndahingaga cukuru ndirahuo thiũ gateithie guku ti othe no he my step brothers matueaga ugathi ugatuika house girl the whole kiria holiday ugacokio utigetie thiko nyinyi muhingure cukuru that other than that ndionete undu ungi and of course mutingiagire kaundu ta okone mutumia ni tuge ni ciana cia citu ithue na ringi my step brother ni murenda guthie cukuru ukona rimwe priority ikiheo uyu ungi no gutiri undu ungi ingiuga ati wa gucaguranio asha ndacaguranagia though me as a person ndiari na very good relationship with my dad niki diwe diore minatike we diwe muthoni we didn't have a working relationship undu itamenyaga ona hindi mwe ngirakara rimwe ngithie nginywa ka high life share no ni urekirie cukuru hindi ndekaga guo ni after school akatombe no after form 4 ri ni hoturi daista ni dona na ndoya marua na ndoka na ndarehera baba na njira ni guthomithia akijira hindi ukoza hindi na uhetokete pio tiga point kamwe fees tikindu kiki ni nguriha na no man de mwana wa gicagi da reportigi Monday but on Sunday baba giuka hwaini umwe akinjikiria marua akijira nderi cuko kai ndigo guthomithia the college ya Raithi ni utha bete ukahura nguo fathi ugapack ni uramenya rucio go Nairobi Nairobi let me tell you muthoni I was so discouraged gitumi ekire uguo niki riu mie na riciria riakwa na ngai anjohere ingikorwo ndireciria uru ngai agukuohera ni akunjohera niki okire nigetha nginya ino ni ta njorua ya muturire nginya njorua ya kothi ni nginya njanjo ya muturire ona wagojire okire are iturura na arahona ni ta njanjo ni ta njorua ciothe so weciriri niki ndecirie o kahinda kau ri he my brother wathiaga India guthoma so of course priority ya heirwo my brother urathie India guthoma tondu ri tumatekiragirwo muno exactly riu hau ni honde akwa atiriri tundu tatu ni twarigago ukarigwo ati is it because the mwana wa muiretu is it because they wa mutumia umunyinyi ndoka ndacokerio marua makwa ndero ndiraguthomithia etha college na ni nguhetukite na ni hetukite ndecire ni mekere aitu oyo urathie India ti muhetukutanie ni ukinyua kanyamu gaka wanyire ndabatire center mweruti center na baba neri na kirabu ho ugithio kio ngithie ngimera monegere high life sheri parents disappointing children no me high life sheri igire nitakiria kia thaici changa ngikoro echoreto machozi ya simba ndeuragia ikoro simba ni ararari anyo wekatia so nie ugithikira fukia muthe kioya high life sheri ngikora ngithi nginyua ngiuka ndanyuire ngiuka ngicoka mucii ngikoma haya ni ndokiraga ngucia the following day ngiuria mam ndenda ujire ma and you know this is a very difficult question kuria muceri waku kimuria uyu niwe baba ndenda ujire tondu aikoro niwe baba ri ni hitukite ni ndona marua maguthie Daystar ndethi guthomera undu nduire tamanite gwika urenda guthomera kikwanja journalism communication that's what I wanted to do kimuria mam really
mami akinjira ucio no baba wanyu and I think eo ne athukanirie my relationship with my dad makiria God. Anyway baba nderi cukirwo Ngai uyu tahetũkĩte we agithie India niĩ ngetha a commercial college oi wa yari Nakuru mso ngithie ũgũthiĩ rĩu college ĩrĩkũ etagwo Ndui tondu yari just a commercial college no ngumiririkana tukiaragia ino Ngai ngithie ngi-enroll in accounting tondu no menya kuu matire na journal kĩrĩa ũrenda kĩrĩa ndĩrenda so na baba nĩ oigire arenda thomere wĩra wa mathabu njoke anyandĩke wĩra wakware niĩ ngĩthiĩ na ngĩtĩa baba na ngĩthiĩ ekaga etagwo rĩrĩ Nakuru Gĩturo kware the college ngĩthiĩ neke ngwĩre and parents sometimes mumenye let it be a lesson yes so ndathiĩ na ngĩka KTC1 KTC2 mane mathabu CPA ndari mwega muno na mathabu so gacagaca-inĩ ĩyo ndĩ Nakuru rĩ aciari nĩ ndĩrenda maigue haha ngĩona kĩmũndũ gĩathekagia ona ni no gũtheka itaragĩthome kĩrĩa ndĩrenda na mũtumia ũrathikĩrĩria ndĩmũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo nyina gĩtaũ nĩ athikĩrĩrie no athome rũgũre gũikaire. Thank you so much ma'am nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria kameme nĩ our mother in law my sister ahikĩte mũciĩ ũcio geithĩka mũno ma'am so ngĩhenio ũkĩona kĩkanda kĩratheka ngĩfall in love no mũthoni nĩ ingĩafolire in love nĩ ũndũ wa rĩrĩ ithuĩ ũrĩa twarĩrirwo nĩ baba rĩ tũtiarĩ na nabathi ya gũthiĩ gũceranĩra kana gũcererwo cukuru niĩ Turbo Girls ndathoma ngĩtwaragwo na kuoywo ndiĩ ndaingĩra matatũ gũthiĩ Turbo Girls kana cukuru ĩkahingwo ndũrĩ na exposure no yoyothe ndwarĩria ciari aya maigaga ciana magĩcioyaga nginya ciĩna mĩaka 18 19 ũguo nĩguo ndekirwo niĩ atĩ ndakagane na hĩndĩ ĩrĩa ndathire wamũkĩra nĩ araigua wamũkĩra witũ nĩ araigua hĩndĩ ndathire Nakuru now I got my freedom ĩngĩ ũraingĩra mbathi ũgoka Nairobi weekend gwĩkanda eni mũgĩcoka handũ ũcukĩre Nakuru ũkarũgamĩra Kitale yes ũkahĩtũka Eldoret yoyo na ũtiramenya Eldoret Express Kitale because nĩ hĩndĩ ũraonja your freedom yes nĩ hĩndĩ ũragĩa freedom yaku na ndũrathomithĩtio nĩ mũciari waku rĩrĩ manage your freedom yes in fact these days I insist ona ndĩna kana kama sister ndĩraikara nako na ndĩamwĩrire next semester gĩgũthiĩ college kalan manage her freedom yes tondu ciana ici twaga gucibundithia manage their freedom nikio mundu aroimira uguo nikio mundu aretwo ni stranger nikio mundu ndoe manage freedom of course I love that let us teach them how to manage their freedom because mimi I'm a victim nikio roka kanyua niĩ ndanyitani na mũndũ ndiotinda ngĩmũgweta kĩrĩa tũkamũgweta nĩ mũndũ na ngĩfall in love no na nĩ ũramenya nĩ love tondũ ona ndũrĩ wona maũndũ ta maya ona ndũĩ kĩũndũ ũtarĩ maũndũ mamwe ũtangĩaria rĩndio-inĩ ngĩkwĩra ũtheke ũkue njĩra Ngai atwĩre tu ndũngĩaria ũhoro wa kissing kũndũ ta gũkũ nĩ twaragia gũkũ mwaragia ũhoro wa gũkiss na ciĩ cukuru ithuĩ twaragia nginya ũhoro wa sex gũkũ Ngai aca nĩ mũrani niĩ ngoingatwo kanitha tigana na kanitha nĩ magakuohera wathiĩ Ash Wednesday tigana nao tondũ ndeto icio ndwaciũĩ ndiaciũĩ ũrĩa ũngĩaria atĩ mũndũ nĩ aciũĩ nĩ gũcigua wĩiguaga anyway mũthoni ndigũtinda ngĩaria hau mũndũ ũngĩ fall in love within no time is Gituro pregnant yes nĩ ngũthiĩ mũciĩ ndũngĩthiĩ ũrathiĩ kuga atĩa ũkĩambire kwanza ndũĩ wĩna nginya marakara makuga ndũnathomithio kĩrĩa ũkwendaga one no hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũguo ndũngĩarire mũciari ũguo so I got pregnant ngĩthiĩ
of course uroima ugathie kada ne wane kwirire oka tuikaranie ireka atia kada nego mutengura acha tigana tarakiuga ritwa ekaga atia goko wathamira Joyce ila ici marakuona na sister locks twere nigetha twire tuturia twi college ri tu ni turateithia tutu twa ku manage their freedom neguga kana ndige kana athiaga na bathi nĩ njega bathi ici cirangua burere Ngai na mũrutanire kũ Narutana bathi ndiarĩkia ndire college na ndatwarwo Nakuru na ndirakĩinũka na ngacoka ndigĩthiaga na bathi ndĩkĩgonyikana nĩ kũrĩhia kũrĩhia ndereba ũtarakĩmũkinyĩra mũkeni tigo ndakwĩra so ndaingĩra bathi ikanga rĩaku ngakuo bure na ikanga rĩakwa conductor hoye rũgano nĩ rwagĩrire rũrũ sim cio rũririo kũu ũkagũrĩrwo ukona wimbe jogo Yabadani ndati ndathie ndigweka show motige atori okahora my dear sim cio rũririo kũu rĩ Rizakari arauga road trip joint sim cio rũririo kũu thogithi rorurio reke tũrĩe mbeca cia mwene ngari yogati na thambutha oi mwana ma we ndũraciũria nĩ kũreherwo unataka ya kai we mũikara rĩu na kanda ĩraikara kũ kada iraikara Kitale ithe ndikwĩrire nderoima na kuru ngoka nĩ ana kũrĩa nderoima na kuru ngoka ngĩoyagwo mũgoka Nairobi thokoima Nairobi rũciũ handũ hathiĩ college niĩ nĩ express kinyako Kitale but God is good ndakoretwo ndarikia what I was doing he ndano iraneneha bebe irorũrio re cukuru ciahingwo ngainuka muciĩ tũrakĩingire cukuru 2 weeks ndiriuma harĩa ndĩ njĩkĩrĩte jeans na maburana na maburana in fact ndoimire my mom almost fainted ndoimire muciĩ ndina nda ya mĩeri 9 ngai 2 weeks later ndarĩ na mwana na gũti mũndũ wamenyaga all this time so 2 weeks later my brother ũcio ndeta Peter agĩũka Kitale nĩ amenyaga nĩ njũkĩte gwa kanda no ndoĩ ũhoro wa nda ndamwĩraga hĩndĩ ndĩ na kũu agĩũka gũcera kĩngora na kana Joyce ngĩmwĩra thiĩ mathi ndũkamũhithe and now by the time ndĩragĩa mwana rĩ kanda nĩ cenjirie you know ti ndaranyenda na wĩra wakwa too honest kai ndaranyenda just join amenya a young man ũrĩa agathemba rĩ matikoragwo meharĩirie ũhoro wa kĩrĩa marenda raha nĩ ũgĩire nda na nĩ ũkire gũikara nĩ woĩ gwĩbanga kana wathire o tu ũguo kĩgera like 2 terms ndoire school fees the baba ndaranengera school fees thiĩ college ndamĩoyaga ngoka nayo mũkarĩa na kanda ndamenengerire mbeca ciothe so my brother no wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩngora agĩũka gwa kanda akĩngora ndĩ na kana kanini kararĩra Kitale kũ non stop Kitale handũ kwarĩ up market yetagwo kanda rĩu ĩrathiĩ nayo Eldoret Express konda no rĩu ndokaga ona moka ona hĩndĩ ĩrĩa mbathi ĩrakoma Kitale ndarĩ kuo na wĩna mĩaka igana Joyce hĩndĩ ĩyo 21 tondũ ndagire mwana ngĩthiĩ kũhingia ndahingagia 22 on 5th June na ndagire mwana 3rd June
Haya, ngari ya Eldoret Express nĩ rakinya Gĩtare na karara kũ iku tao na ndegũka na estate no how to section 9 agĩa na mũhiki ũngĩ. Of course ni kingi in short arakwĩra ũmũthie we nĩ ũkuma ndikuma kinya my brother okay my brother agĩũka wagĩa kahĩ kama my daughter wagĩa kairĩtu na kinya ndagatua mwena wa mami wanyu nyina wa mũthuri eni ririkana ti kũhiki ũhikĩtio ndwerirwo ũke wĩikare ndũrĩ gũtirĩ ona kĩndũ wĩkĩte nĩwe wagĩire ndo kiuga ngai tondũ njerekeire gũciara niĩ ndirathi gũciarĩra mũciĩ ũima kwanyu wĩna 9 months mathĩ ndoĩ wamenya niĩ ndigũciarĩra gũkũ Joyce wagatua mami wa kijana eni ndirakĩhope nĩ ngũhika na nĩ wĩgwo kuma ndoka ndĩna 9 months ndĩrĩoka nĩorire so ngĩgĩa mwana after 2 weeks my brother akĩnjĩra no Joyce ndiakũtigira mbeca ndikwenda your boyfriend akamenya nini na kothi nĩ ũrĩkiri kũrĩa mathabu nĩndĩkĩtie nĩthomete ndĩna gĩthomo gĩakwa ndikwenda amenye nini ndagũtigira mbeca oya kĩrĩa mwana cia kuoya ngari ngombere ngari from Kitale to Eldoret ngari ĩkũhota kũngua because no ndĩna kana kanini ni ndathire ngiumĩrĩra mami wanyu na kana ga 2 weeks karĩraga koigaga mbu nĩ kũhũta akĩrĩguo nĩ kũhũta of course ũtakĩrĩ wĩra ndirĩ wĩra na mũndũ ndaroka nĩ ũrakũhiũhĩria nĩ niĩ mũthoni let me tell you ũgĩire nomo ndagĩte mwana nomo ũgĩrĩire thibitarĩ kũ Kitale District Hospital gũtwarire ũrakoma na mwana waku mwena ũyũ nake ũrĩa ũngĩ akomete mwena ũrĩa ũngĩ na mwana wake patient ũngĩ same bed yes we rĩu ũkamua wĩikare thĩ waheo mwana to mũthĩ rũciũ kainũka no gũtwarire nĩ ndatwarirwo nĩ a neighbor etagwo hau neighbor nĩwe wandwarire ũtukũ mũtumia watua mwana nyina wa mwanake rĩ nĩ ũmũĩ wale wanamuona nĩ kũigua etagwo Tabitha kana marĩtwa marĩa etagwo anjiri mamuo nĩ akuĩte etagwo atĩa etagwo Rachel mamuo nĩ akuĩte no nĩ arĩ na tata wao ũrĩa wamũrerire it was a complicated thing kegwe niĩ nĩ encourage andũ do things the right way tondũ maũndũ ma mothe ndekaga nĩ guoya baba ndakamenya ndagĩire nda mami matikamenya ndagĩire nda na nikĩo ndĩrora ndĩna nda ya mĩeri 9 gũthiĩ gũciarĩra kwa mũndũ nĩ akũhutĩirie mũgĩũka Nairobi mũkĩrĩa simsim nyina etagwo Rachel ũgĩta mwana Rachel rĩu nĩ ndĩmũmenyire akĩrĩ mũndũ ũhavĩte relationship with for some time so ndĩmũmenyire nĩ ndathiĩ ũguo ngĩmũmenyaga tata wao ndamuona tata wao rĩ the cousins tũikaraga nao the same plot yes kuguo nĩ ndĩmũĩ na nĩ ndĩona tata wao nĩ aroka kũmacerera na kerwo gũkũ kwĩ kairĩtu karehirwo so na ngamũgeithia it was nĩoĩ nĩ moĩ ndĩho not that they didn't know nĩwe discharge kũrĩa district hospital nĩ wakinya mũciĩ reke ndie kũmũigĩrĩra discharge nĩoka na nyinũkia na thiĩ kuma hau nĩ ũhoro waku na mwana waku nĩ ũhoro waku na mwana waku ni ndarĩraga mwana arĩraga ngarĩra it's your first kid wĩna ndumo wĩna iria nyondo nĩ wĩna cracks nipples nĩ ituĩkire ti ta thaa ici ndĩonire kinya mena nipple protector niĩ you know mwana aranjia kuonga ũkoiga mbu na wĩ wika mũthoni by the third day ndĩmũciaire ndari ũguo ndaigua ta ingĩrĩra ndũngĩrĩra rĩu rwakĩrĩ gũtwĩra rĩu nĩgetha tũirĩtu tũtũ twape tans na ici ingĩ tũmenyerere mũno by the third day ndĩmũciaire ndacemũkirie ndaigua kũrĩra waru atĩ waru ndacemũkirie mbembe nyũmũ nona mbembe iria mũndũ aruga cia gĩthĩi icio ndacemũkirie icio ngĩrĩa icio cibika citarĩ ngarange citarĩ kĩ ũngithie yes na hĩndĩ mwana akomete hau mwana ararĩra ngari wĩna nabi yes nĩ wagũrĩte tũkuo ndagũrĩte tũkuo ndorika ndani yago school fees nĩ baba ũkahe gathe gaka ngamũnengera no ngacoka ngamwĩra angũrĩre kĩrĩa na akangũrĩra I was that submissive wife
at 20. Yes, niä ndonete må thuri nowe onete kä kairä tu gathaka ga kå henia but anyway, it's all right. Yeah, it's all right. Oh, no amuheire piu må thoni å tangä okay må gotigana ini now you have just started the show. No gotigete to twarete usifukuze mtoto wangu. Sasa ndio huyu anazalia pale mzee hakuji. Mzee hakuji ni wainuka na ndainuka na ndathie baba guruka hindi ori by that time ni undu wa clashes tuikaraga tauni andu hetagwo memorial ndigo korora sorry korora nyua mai tutigire riu twena muiritu umathie desta nona ndainuka muthe ni aguruka akiuga ndakwenda kunjigua thigaikare ya mubi, which was okay for me. Ya mubi ndirakiria na nganyua akiri kwa mathe wanyu ni kwa mami no mami me tauni othe. Ya mubi watwarwo ta ihera uthio karingirwo na kuna clashes ona ugacunge mucie clashes ni ithirire nake but it was a golden opportunity ngithie mucie ni undu wa kuhuta kuria ndahutite ri ngiamba ngianjia kuriaga ri kwanza na ngigia iria na mwana ni aronga ndire na thina akiri mucie riu guku muraikara na umucie na ni kwari na my step mathomwe waikaraga kuo na mami niokaga maybe once a week ima na agacoka ona muthenya ni ndathia tauni mami baba ndathire wira ndathia tauni ngona mami okorwo ni kindu ndirenda akanengera ugacoka na ngacoka at that point muthoni na hani ho ndenda andu manyite nigetha mamenye tumite kuraihu ngianjiriria guthiaga tao kuruta undu witagwo kunyaka ni gwika atia sorry kunyaka ri ni guthie ugathie mutumba ukihingurwo ukoya first camera in the first time I did that ndathire na igana ciringi igana ngithi ngioya skirt ngienderio 50 ngimihurithia bathi na ciringi 10 skirt yo imake 60 ngithie ngimendia 250 akuye nguruke ngirehwo cash 250 kuko ndathondeka profit ya 150 ngioya 50 ndikariganirwo ngiguria mwana wakwa Weetabix for the first time mwana wakwa githia kiria Weetabix na kiria na iria ngithie ndathondeka riu ndina magana meri na ria ndianjitie nario na ndathondeka profit ya 150 the following day ngithie riu ngigura skirt igiri ndanjiririe wa kunyaka hau muthoni ni nyendetie nguo Eldoret office after office ukoya nguo icio cia kunyaka ugacihura bathi ugatwarira andu mawabici ngiruta wira ucio ri ngiona ndagiaga profit ga kuigana no nyanjiririe wira wa scrap tondu ndonaga wina mbeca scrap metal tukiruta hanini uratigira o mwana my sister niki kirangia ni uhoro wi gukinya riu andu manjagia guitirwo haha riu ni uhoro riu kutunengererie unfortunately ukihingwo ithu ndamenya uhinguragirwo kahingwo the capital ya ndani nayo ri ngidecide kuruta wira wa karati ngiro karati ciembeca nicio iratigia ngiro ndige no menya wira wa nguo uroya nguo ngamutigira ta guku mso my friend gathemba ke ngamenya hadi na ngiri 3 mwisho wa mweri ngioka mwisho wa mweri ri ukane magana meri you know no riwo wira wa nderirwo wira wa shumari mwega no gukihingwo so the capital I had ngirwo Joyce karoti cie mbeca muno na igeragwo rodiani so mwana of course ni akurite you know ande ahota guthie ngamutigirwo na mathi baba ndari na thina na mwana niwe ni atarenda kuona so ndajiriria ira karatire thoko ri ndaguraga wholesale thoko ya Eldoret ndaguraga wholesale gacioha na turatathi tugathie thoko ingi itagwo uraura hwaini ya Eldoret itagwo uraura tondu thigari cia kanju ciumira ni kura johera ni kura kana uraure
yanjagia hwaini kindu 6. Yes. So ikianjia kuhe mbeca to ni cash. Koguo ni wona ni ciena mbia. Ciena mbia. Ngiona mundu akijira riu no uthie wirehere. Wone make more profit. Yes. Githie. We mso. Muthenya uria ndathire ri ithe ndwanyitana na andu a thoko, athuri a thoko. Ningi ndukanjire ukihika. Ndiahikire. No niĩ kĩrĩa gĩatũmire ndige ri. Muthenya uria twathire ndurategemea aya. Kuria turathi gukoma ri ni kundu na kurundia ni kundu very deep So niĩ ngĩthie ngĩonio ngĩrwo ũkũrara gũkũ. Ndina athuri ndire na mutumia no mwe a thoko eri ngimuria gwakwa niku ngirwo iguku ndigukuhutia ugukoma mso kimera ndikwenda ndigwika kiria ndigira ndikuwe I just know you makinjira ni sawa makigomborera nyumba yakwa mso ndareire njikaire thi tondu ni kundu remote after ni hinde it has hit you ati uyu wona ti karati ya guka kunyonia ni karati yo engi Rodianire carrot was just chilling guy. So ngitigira muno wira no ndahutirie yeheire gitio agithie riu agikoma ni ndimenya kuria komire no rumino ndaingira ri madia komire ndarire njikaire thi niguo ya to ndeiraga tondu guku ndiuya andu na rucine ne matugiukira na tugikorana tugithie tukigura karati tugicoka no ni ndakinyia karati how Doret that was it ndekire trip iyo mwe ngetigira ngirigwa atiriri uyu at least this one was kind enough ndamwira acari yaraiguire no riu ngeje kwiyuria riu niguo mundu arutaga biashara of course guthi gukoma na andu aya na andu moi so that was the end of me na wira wa karati na decide go chill jikarete oguo ri ngiona makiuga by my niece akijira how Crossroads ni wabici ya Crossroads hidio ni kutiari North Rift ni Crossroads ni marenda mundu wikite account no niguo ndathire ngika interview ngiheo wira hala certificate gaito ni gatuteithia we exactly ngiuma hau ndoima ya mobi ndakombora kundu gwitagwo Kapsoya haya riu ninyanjirie maisha mwana ni wathama nake mwana ndathama nake kamucara ni kabesa cigana kamucara ni kanjiriria kuingira ka 5,000 nani kama mimi hakuna Joyce na ndio amenya hau makangamana mekeraga kire irekedio kumeta makanga ni conductor ni ega conductor ni andu afata muno ndimaheta gitio kinene muno akina Njuguna asanteni ne ogari athiire ni maheaga kanyamu yes no ni ri ti ati wabici niyo rahe niyo ndimenya kana kunjiguira manjigua giratha so jikarete o hau ri ni nguka na thekio na thakame haha kama tatu-ine muno mugeni uyu ni aikarire matatu-ine muno o haria muranirwo na Daystar o mundu uyu ndakimenya mwana ni akurire to kwa renda wa keri o uyu ni aguka na gathekia uyu wa Eldoret Express ni atuikire ndereba kana no conductor ni mwana ni atigire kwanza that she is a very big business person areka atia no biashara ndagweta kiria kaka Kitale andu ni mekumenya no ena ngata inya kuucia oka ni agire mbeca na icio na ingigurukia oguo ri korwo no ndigurukia ingienda ri no thie na nyone mbeca but is that what I want no I can't do that plus ndahonokire mutoni oka ha cross na geria kunjariria na ndarega kuigua akiona riu the best agika no ajetheire wira ndethiro wira Kitale o iria tukumite tukuriaga mbembe yes wetherwo uriku wira wa wabici kwa kambuni ya insurance na ndathie ndatuika accountant no niĩ rĩ ningĩ wana wakwa no cenji wakwa rĩ ndirera mami no wetha wira no weka ki
nigetha ndugatarwo ini nkuhiga koguo ndingiathire na mwana ndatigira u mami wanyu ni ndona wira ku Kitale koguo ndiriumaga Monday rucini icio ari mwega ndona which it was about 10k yeah then no, that was a lot of money yes. So ndiroima Monday rucini mami ndamwira kinya ndakombora nyumba koguo ndithia Monday rucini ndiriuma Monday rucini gacoka Friday hwaini ni undu wa mwana yes mwathani wa iguru nyima bloggers please tigana na andu acio tiogi ni mandike bloggers tigana na bururi manyandikaga juzi ni maragete ndatigirwo ni muthuri wakwa etagwo Gituro ni baba tigana na so githie the first 1 week ndaikarire gwake no I'll tell you as it is no kiundu ikijira atiri no ngai tuli kanyama ga kurita 23 muthoni na ndina mwana I'm 23 na wena mwera wa miaka 10,000 unigiathire ku tareke ngurie no amenya tene tita thiku ici andu ni kiria yes so I just decided you know what githie giona for my own safety ekejikana no ri njui na njethe kanyumba gakwa on this side yes ona kabathia ge gwake gucera no hau niho riu ngai okire ngai agitumana ngai riu ni atumana riu ndirathi gwake ni ndanjiria guthie guikara gwakwa yes Monday ngoka na ngari ya mbere ngathi wira Friday ngahica ngari gathie Eldoret guthie ni undu wa mwana yes riu haha ndagia wira wa insurance no igwa no wajethera ni uyu sponsor koguo ni ndithiaga ku bengi ni ndiratwara mbeca bengi ngithie ngikorana na banka betagwo Sami Nyanjom betagwo atia Sami Nyanjom riu ucio no muthuri uria wahikirie uria ngiuga wahikirie o mwire tu ni agana tutire turanyita wega abotige haria njugaga hau niho ndari mugiri ndona mundu gacagacaine ici njetheirwo wira ni mundu uyu ngere kwanyita wetha wira uyu wambete gukuhat uyu reke tumwite riri baby daddy niwe wetha wira tondu arenda kuni win na wira wethwo Kitale yes na mami ndamwira ndathi wira na ndathie na ndakombora kanyumba twi hamwe kondo mutikomba gucokana na hanini acha ndari andu ngikiaga muthenya umwe thiku imwe thiku igiri uraririra Ogikoro he mukigu ani tagiretekera ni wa mwana waku ndigetekera ya so na niwe wetha wira no nginya cokie ngatho no mwako gacokia ngatho so I love this no riu gacagacaine icio no igua nyinukaga Friday gacoka Monday na wiro ndetherwo wa insurance no thia bengi akire Joyce na bengi ri retikuo nguthie ngakora andu mohete thuti mena kiria mena mbeca na ni marathekia no matiramenya ndi nyina wake wakatha matiramenya na tumathina twakwa na indo ndikaire tugathaka I'm 23 kaire tugathaka muno wacemania na Nyanjo mtugwika uguo ye Nyanjo mu ni muku ni mu koi ni mu Mudavadi mu Raila wakaiwa ni ugathi kwa ngoma ndigathi kwa ngoma ni ende mwana muohere ni rere nyendetwo ni Jesu ndi mwana muohere so Nyanjo mu ndi amuona no tutiaragia no ndingira bengi ri ithu ndomea tene twabangaga raini ugathie kwi one of the cashiers amekigishua no rani serve ndurara raini ndathie no ndarajira ni atia rede so one evening doimaga Kitale Friday goka Eldoret no rimwe ngera mami riri goka rucini Saturday rucini nigetha goka Friday ngamba guthie raha ngathie out ngahang out gadunda ngathie ngarara kwa my niece goka rucine mami akamenya nyuma ke wira ndakinya kuma Kitale tondu ndethaga ndamenya ndungigiukaga tondu oka mucii no menya it will be very wrong ukinya mucii na ndurainuka
kana ukinye muciĩ ume. Yes. You know that is wrong. Na mami no ũragũikaria na mwana. So ndokire Friday mwe ngĩthiĩ kũndunda. Twe gwetagwo Sams kũu nĩ Kitale Eldoret tũradunda Eldoret. Muthoni nĩũracika rĩu nĩ ndĩranyita ndĩroima Kitale ngoka Eldoret. Yes. Twĩ hamwe kinya hau. Nĩ ndanyita. No ndoka hwainĩ ũcio Friday ndoimĩra wĩra rĩ. Ndirainũka mũciĩ kwanza. Ndĩamba kũndunda. Yes. Ndoima ndunda rĩ. Ũgakoma kwa hiyo cousin. Ngakoma kwa my cousin. Ngaroka rũcinĩ mũciĩ. Ta hĩndĩ wakinya kuma Kitale. We are together. Rĩu nĩtwakinya. Wandiru rĩu na mũndũ mũndũ. Yes, rĩu Friday hwainĩ ĩmwe rĩ. Nĩndoka ndunda. Yes. Ndunda ĩno rĩ. Ndakorana na Miss Nyanjo. Nĩumire Kitale. Onake rĩ nĩ banker. Oimaga Kitale. Kitale was a very small town. Yes. Oimaga Kitale agoka ndunda kũ? Eldoret. So twakorana maitho marorana. Tamakaroka through na Miracle Baby. Ngoma cia horera. Rekaniai. Iranai nĩguonaga no igua atũire ni service. Akijuri ni kwireka Eldoret ngimwira ndiokite kuona niko home. Ndiamuhithire ndiokite kuona mwana wakwa kiki. Awe hau ni wohiga. Yetu egi matuga wazi ndiokite kuona mwana wakwa we mwana kiki. Rĩu gathĩna gokire hanini. Ndacoka Kitale ndathi na mbere na wĩra. Nĩ ndamwĩra kinya harĩa ndutaga wĩra. Yes. No rĩu nona nĩ aroka kũnjerera muthenya. Wabici. Yes. No ũyũ ũngĩ nĩ okaga rĩmwe kũnjerera muthenya wabici. Rĩu nĩ ndanjereirie guoya hau. Ngĩrigwo rĩu rĩ. Baby daddy rĩ. Ngũmwĩra atĩa? Tondũ nĩwe ndenda athiĩ. Andũ marandĩka Nyachom Tialala. So Nyanjo twĩke kĩrĩa nĩgetha tũtika mathaa matigatwĩkĩre. Twamenyana na Nyanjo. Baby daddy no amũikia nja. Nĩ kũmwĩra ndamwĩrire. So mi ndarĩ kinya ũmũthĩ. Yes. My friends marakaraga. Well, now where you've interacted with me, I know. You know I'm very honest. Yes. Need you kuigira kĩũndũ njaragia ũrĩa kũrĩ. Yes. So ndamũikaririe thĩ. Ririkana we nĩ baby daddy. Yes. Ngĩmwĩra niĩ hena mũndũ ndĩrona na ndikwenda maũndũ maingĩ ndikwenda ũhoro ũcio tũrarĩ naguo wa kũharĩrĩra nĩ wathira na gũtinda ngĩkũrĩha nĩ kũnjethera wĩra. Nĩ ndatiga marĩhi macio nĩ maigane. Nyachom kaende. Kanungo teta. Oh my God. Netekera. Uyu wa mbere of course ndanetikira kwagĩa gĩthigithanio. Uyu athiĩ rora nyandĩkĩte ndabutwo wĩra. Ngai. Of course Nyanjomi is a banker. Agwethera wĩra. Sweetheart, I'll take care of you. Sweetheart. There's a guy from the lake. Yes. And ngĩmũikaria thĩ onake. Ngĩmwĩra the situation. Ndiamũhithire. Tondũ ndingĩendire ũndũ atĩ mararũa kana marorania atĩa. Na andũ nĩ maroraga na nĩ kaũndũ ta kau. Ndamwĩrire ũyũ nĩwe baby daddy. No nĩ aregire kũhikia. Na mwana nĩ wake. No tutiri ũndũ ũngĩ makĩria ma hau. Ũhoro nĩ mũthiru. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ atĩ tũngĩũrania. Yes. Ladies nĩ maraigua mũtige gũbanga andũ 15. No. Ye ndamerire wazi. Na akijira he was interested in me and I'll tell you the truth. I'll say it here. Tũngĩkanjia gũkomania kũgĩa wendo wa gũkomania na Nyanjom. Tũikarĩte mũno as friends. Wow. Yes. Kwenda gucia nĩ ndakũniprovera we ndarĩ na ihenya na ndarĩ na maũndũ. And he was a very good person. Niĩ ndingĩenda kwaria ũndũ mũru wĩgiĩ Sami. No. In fact, Sami rĩu nĩwe wanyita anjĩra nĩtũthiĩ kinya Nairobi. Tuoka Nairobi. Twanjĩrĩria maica nake. Kairĩtu gakwa kenda. Kairĩtu gakwa kamũĩta dadi. Though no menya andũ no manjie kũrigwo rĩu no akĩrire mwana. Yes, later nĩrire mwana baba wanyu no na ngĩmuoya ngĩmũtwara kwĩ babao the biological father. Yes. Ngĩthiĩ ngĩmũrwo nĩwe baba wanyu. Na makĩmeet na makĩaria. Sami ndarĩ na thina. Yes. Sami I respect him to date. So
tuoka Nairobi de tutianjiriria maisha waje maisha ru mwathie ku muraikara ku twanjiririe 44 tukiambata tugithie Roysambu araruta wira uriku tukiuma Roysambu tukirora ya Hurlingham Kilimani tajera atiriri mwoka Nairobi araruta wira uriku we no fengi ni atiga na njiriria biashara ena mbeca cia biashara ena cio koru tikoru reke njuge uguo nawe ureka atia Nairobi nie kai no ndikandire wira we ne kuhika nie ithe ndiahika na ndera mami ne ndahika na kanua na mami ajira atia nie ke ngwire mwena ucio wathie Tigwenda ruracio tha ici Nio goka kuracia hindi ingi ambothie wikare withugunda wambe umenye kana ni wamenya uria ureka Nio mwirete wina mwana mami kinya ni oi ni mwirete ki atoiga etagwo atia Ngai nie ngira mami reke ngwire my dad ni igite mwiritu wake ona angikahika turukana you know ti ati ni turukana ni kuru kana ni andoru ni uria igite ni kuheana example ya riri angithie kukanako kana girio no igwa mami ni ambanjira ndikagerie kutwara ruracio rwa kundu kou nake sweetheart athi kwao oiga ne rahikania na rahikia Mugikuyu Wairimu na kero wake mwira ngwamba guthikire maine thiko 10 we ngakuhoere abe umengoma abe menya kana uramenya niki ureka Jesus Christ so we came together to oppose 20 forces so we had to make it work nigetha tumonie though ithu tutioigire ati it must work nigetha tumonie ni twendanite we really loved each other tajira tiriri mukuru waku ni oya moko iguru nyina wa mwanake ni oiga na ithu twa decide tuguthi na mbere riu we woka wahika gikanua ni twahika na mwikara 44 na ndagia kamwana ka mbere na njira riu ni arenda ukamucie na mwira itoke na ndathie mucie na ndariria mami na ndamwira mwana ni agiukire mama jiki atia akijua beni urenda kuhika ngimwa nie ndina thina I love him na ndirone muru ma nie akoro ni nda spoilwo ni nyanjom na ni go the lakeside you lose your mind lakeside you are spoiled pana wedo nyitirira hau atumia ni mokire guku Facebook marenda nyanjom ni maji kuga Kikuyus are not romantic igwe riu ni maji riu hago spoilwo nyitirira hau turugia itha ni tuvurutire mkia shiga no tuvuruta na ihenya no kuhinya *675# ucoke ucagure vuta mkia urumirira makinya tanya kurigia wihotanire niwe merire rucio twigithura ni merire rucio twigithura turehetwo ni Petans Technical Training Institute tugakorwo hau kuma thaa inya tugicanjamuka ni gukokenerere offers na sponsored courses turacoka riu na happy cia nyanjom tialala we ni thaa 7:2 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College iheo ona kana munyaka ni itukoraga tutehaririirie no githomo is a skill that everyone must master with dedication murutwo no nginya atuike intentional about creating learning opportunities goko NIBS Technical College tulina conducive learning opportunities kothi-ini ta business management and administration, food production and service, international hospitality management, na kothi ya international tours and travel. January intake nirathie na mbere. Tucerere campuses ine citu Thika Road campus, Ruiru Kibo, kana Nairobi CBD campus, Agro House, ona kana Ongata Rongai campus. No tuhurire thimu 0111 030 100. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Watu 3 walikufa
tukashoka ni kusika watoto wetu. Tumesika watu wa sita kwa sababu ya hiyo mambo ya pombe. Hesparks ciraumire nyingi muno haria kiwanja kile kia mbere na kiwanja kiu kurai na plastic iguru. Koguo mwaki ucio urathire na mbere na kwithegea. Sisi wa Kenya kama mnataka tufanye hii maneno, watu waketi chini. Let us have a proper dialogue. Uma uigiririku no shaba. Kaunti ya Nairobi gutongoria na arwaru a murimo wa gutuneha maitho na gutire murutwo wa thukuru cia muthingi kana JSS afatie gwetio marihi ma bithi. Ucio ni President Ruto. Ireketie kwehanda munyuge maya ni mohoro ma thaa mugwanja na ni cia mĩaraho uratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. We mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni ekĩrĩte mũkonde gũtuthũka kwa mũrimũ wa gũtunĩha maitho. Mũrimũ ũyũ ũgũmĩire makĩria kaunti-inĩ cia Mombasa, Malindi hamwe na kaunti ya Lamu. Ningĩ nĩ ndwari ĩratherema na mĩtũkĩ kaunti-inĩ ya Kisii ĩrĩa yandĩkithĩtie mũrwaru ũmwe hamwe na kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩrĩkĩtie kwandĩkithia arwaru atatu. Mwaura augĩte atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũratherema na mĩtũkĩ ĩndĩ akauga atĩ nĩ ũrarigitwo. Ningĩ nĩ athing'ĩrĩirie Kenya memenyerie gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ ũcio wa gũtunĩha maitho. That these conditions are usually self-limiting and rarely causes long-term complications to the eye and therefore needs not to cause high alarm. So people should not panic because of that. Members of the public are therefore advised to frequently wash their hands and keep off touching their faces, disinfect high-touch surfaces, and don't share personal items like towels. For those affected, I don't know how that would work in a homestead. They are self-advised to self-isolate to reduce spread. Those with mild symptoms are advised to use a wet face towel over their eyes, and persons with severe symptoms, which include redness, discharge, swelling, and bleeding, should seek urgent medical attention. Omothe mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ambĩrĩirie icera rĩake kaunti-inĩ ya Bungoma na kũrĩa arugũrĩtie tabarĩra ngũrani cia ũkũria na iria nĩ hamwe na cia waki wa mathukuru. President Ruto akĩaria mwena ũcio wa Bungoma arakinyĩrĩria kuga atĩ gũtirĩ mũrutwo wa thukuru wa muthingi kana junior secondary JSS ufatie gwetio marihi ma bithi. Arauga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria igai rĩa kĩgĩna gĩa gũtabarĩra mathomo thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ. Hakuna mtoto anahitajika kulipa fees yoyote ati aende shule ya JSS. Tunaelewana? So kila mtoto mwenye ako nyumbani ati aliambiwa aende atafute pesa ya school fees nyumbani, kesho aende shuleni bila pesa, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kusomesha watoto wetu. Na tumetoa pesa nyingi, tumetoa pesa ya primary school, tumetoa pesa ya secondary, tumetoa pesa ya TVET mpaka university. Mwezi huu peke yake wa Januari tumetoa pesa bilioni 60 ya kusomesha watoto wa Kenya. Na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna arauga mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto harĩ na njama ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩguna na njĩra nene kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe. Sifuna arauga ona thengia igoti gũteanĩria igoti rĩrĩa rĩrarengwo aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba icio. President Ruto no aratindĩkĩrĩria atĩ thirikari yake ndĩkwenyenyio nĩ arĩa marahanda macira igoti-inĩ ma gũtebebia tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi. Na macio magĩthiaga na mbere kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya na makĩria aruti a wĩra harĩa marenda mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto atĩe watho wa igoti. Kũrĩa Kĩrĩnyaga, mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo nĩwe ũraturanĩra mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ igoti rĩrĩa rĩrarengagwo aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Richard, mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga, kayũ ka mũingĩ nĩ karĩkũ? Identification of contractors imeisha, so nangojea sasa watu waweze kujipanga zile siku za 7 zikwishe, alafu tuwaweze kuwaleta ili identification of contractors imeisha. Yokukira mugutali otawe korwo gitaria ndani wene na ni ati igoti ni rĩa kuruta watho wa kwĩra thirikari ndikarenge muingi igoti rĩao kanyumba tondu ucio ni mũgarũ na watho na ndaike no ndi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩ na muingi unjira tiriri
kana nä å ranyita mbaru itua rä u rä igoti na marona kana atä nä marä kana nyumba ici twambä marä two makue marä two makwa njätagwo Steven Munyua no å ndå å cio wa kå renga magoti ithuä tå bana ta må ingä wa kä rä nyaga nä tå raregana naguo nä tondå thirikari ä tä rä ratwarä ria ä å ke ä twä re nyå mba icio må ico ikarigia nau å guo nä guo tå renda kå menya na tondå irero irakä rwo wananchi wa kä rä nyaga kana kå ndå guothe nyå mba icio acå ra magakorwo makä menya nä ciao tatä magakorwo makä gunä ka na njä ra ä rä kå ona makorwo nä tå rarengwo igoti no mutongoria wa bũrũri ona thengia wa igoti kũrũgamia kũrogota magoti acu mutongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto araugire no nginya magoti acu marengwe ndeto ũramĩona atĩ nayo ndeto ĩyo onakorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aranyitanĩra na ndeto icio nĩ aruga ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ ambe aranĩrie na wananchi nĩgetha mamenye kana ũrĩa mekũrengangwo igoti nĩ igoti rĩu maratinangio na njĩra ta ĩrĩkũ we nĩ ũrataka ũkagunĩka na nyũmba ici niä ndä mwana acå ra niä ndä rona ta ngagunä ka nacio tondå ngakä gunä kä ra kå na tå tirakä menya må taratara å rä a å rathiä nä getha tå gakorwo nä tå gå korwo tå kä ingä ra nyå mba icio aya we wone kuna we nä å rä kå igi nyå ici na kå rengwa magoti na thengia wa igoti kå renga magoti ici makorwo makä rengwa nyå ici å guni wacio nä tå rendaga må ndå agutwo tå ruto atå tarä rie nyå ici ina å guni å rä kå thä inä wa kä rä ndä tondå ta rä u niä mbana ta wanjikå thä inä wa kä rä nyaga kauntä nä ngoretwo ngä å ria må no thä inä wa nyå ici ina å guni å rä kå tondå kä ndå kä a mbere nyå ici iratongorwo igakomagwo nä itonga kana nä acå ra kau nä kå kayå ka må ingä wa kä rä nyaga na ngä ribotera kameme kayå ka må ingä kuma taåni-inä kagio kauntä-inä ya kä rä nyaga rä twa rĩakwa nä Richard Mugo ngatho cia mwanya Richard Mugo hau gabere seneta wa kaunti ya Nairobi niwe Edwin Sifuna ekugite mutongoria wa bururi ndagĩtarĩ William Ruto harĩ na njama ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwĩguna na njĩra nene kũhĩtũkĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi na ĩrĩa akoretwo akĩhũrĩra ndebe. Sifuna augĩte atĩ ona thengia igoti gũteanĩria igoti rĩrĩa rĩrarengagwo aruti a wĩra nĩguo gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa waki wa nyũmba icio President Ruto no arakinyĩrĩria atĩ thirikari yake ndĩkwenyenio harĩ gũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo ya waki wa nyũmba. That the people of Kenya have rejected this housing levy. The courts have found fault with this housing levy. You have a person in the executive saying he will disobey court orders. He has already disobeyed the will of the people, saying they will proceed with this thing anyway. What is in it for him? I will not be surprised. If you go and do a deep dive into this particular project, you will find the suppliers of this material for construction is his friends, if not himself. You will find he's the one bringing cement. You will find he's the one bringing the construction steel. And some of these people, they are just talking here. When the truth about this housing project comes out, all of these people will be put to shame. Na muthia thirikari nene nĩ gathĩrĩirie itemi rĩrĩa rĩnyitĩtwo nĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũhĩtana na mũhĩnga ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda iraya ũkonainie na ng'aragu. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi ũrĩa ũkoragia hĩndĩ ya ũheani wa macini cia kũmithia magetha ma irio cia mĩgũnda ũrĩa kaunti-inĩ ya Meru haugĩte bũrũri nĩ wambĩrĩirie gwĩkĩrĩra ũrĩmi wa irio akiuga atĩ kũrĩ na mwĩhoko wa thĩna wa wagi wa irio kũhuka. Arauga mĩtaratara ya kũhũra njeki ũrĩmi matũũra-inĩ nĩ gwĩkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ thirikari nene gwata thirikari cia matũũra. Identification of contractors imeisha, so nangojea sasa watu waweze kujipanga zile siku saa 7 zikwishe, alafu tuwaweze kuwaleta ili wakulima wetu waendelee kusaidika. But there is nothing that will deter us from supporting our farmers in this country because of the good work that they have done. They have restored our pride. We are very soon moving Kenya to a food sufficient country and a food exporting country. And by so doing, we will be able to attract more money out of the export of the food that we will be making. Na kwa hivyo wakulima, kwa niaba yangu na niaba ya rais wetu wa Kenya, mpokee asante zetu sana kwa vile mmefanya kazi nzuri. Na macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ ya mohoro mangĩkũmamũkĩra ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wagashi mona ne komosa
wara eke kamo futo ndiraugire andu bithi gatare mehuko twegethora iburainde ya 45 ni enjoy Muikari wa Githurai na matura maria marigiceirie gatano gaka twigwa kuja ukocemania na team Shanjamoka imwe kwemwe kuma Githurai 45 o hau roundabout-ini oho ni ukanegererio rwimbo ni Karago wa Murai na Miriam wa Muthongo Oroho okudio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master ina mwingine wa ndwaria batahuthagira kiraiko ni gatano gaka tugicanjamuka imwe kwemwe kuma Githurai 45 tumagaretio ni Petans Driving School Kayo kamoike kameme Thank you so much. Goko ni gwa kameme kayo kamwingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho we uratuthikiriria we goko Kenya na Korea na Kenya twagithomero mohoro ni Dan Wainaina. Thank you so much. Asante Chef Gathemba agiturehera mai mangĩ ma mugeni nawe ugatugakuona kuria live on Facebook we uratuthikiriria rugano ruru gathikiriria wega ciari ni maraigua hao haria matuikaga ni marathi uguo maka kidogo riu maundu magakorwo mari very good and very nice na tugacokia ngatho na tugakena muno ni undu wa njorua yako thitũkagana rugano nawe ugakeigua maundu ni very good and very nice. Githurai 45 twina date rucio tutire turariganirwo na mutikariganirwo tugakorwo twi kou kuma thaa 4 cia rucini haria roundabout-ini ni ukeyumiria tumagaretio ni Petans twina iheo mama twina maundu mega we menya twina maundu mega makiria ai mathaheni no agikorwo kou kuthuke acoke akurehere Miriam wa Muthongo akurehere Karago akurehere Waithaka wa Jane maundu magakorwo me very good and very nice koguo we muciari we murutwo renda gukorwo githoma thiini wa Petans College ni ugoka nigetha maundu magakorwo makiri smarter na maundu magakorwo me mega kabisa ni ngatho njitagwo BBT wa Kirumba TBT njorua ya kothi twina Joyce Gituro ena rugano very nice riu no tugithiete ni twathamira Nairobi thutha wa kuria gikango bebe cia mucamakio cia ikombe riu ni ithuaya twigithurai 44 biashara nawe haya ni ugiire kana na gwatuika riu ri acha 44 ni tagite kanari ndoka Nairobi ri ndabire ngithie KBC ririkana bado ndirenda na hani ho ndenda guteithia mundu uluzete hope in life muthoni ko nda lose hope ingeikarire guku ndetwarite guku ndendaga tikane by force ingeikarire kou ingire a very desperate person tondu mundu uyu definitely ni akuonirie kuma wagienda not atuko pamoja but I decided asha so doka tuka Nairobi ri Samini andumire kwi mutumia warutaga KBC wari murata wa mamu wao so ngithie ngimuona no muliro reda journalism yes and he was very supportive akijira thinyone mutumia marutaga na mamu wao wari murata wa mamu wao ngithie ngimuona akini introduce kwi Kibwana the late God bless his soul akini introduce kwi Kibwana Sabina wachege niyo wetagwa gucina niyo macinaga muhu niyo macinaga hindi yo niyo makoragwo tausi so ndathire ngika etagwa atia auditions muthenya na ngiona wira ngiheo role wow yes na ngianjiriria riu ku act in tausi gifundi riu mwena Sabina wachege tausi-ini ni ndarika sister ka Baraza Baraza ule wale muthaka yes ona ndakina muthaka so nikio ndakirwo ni sister Baraza na muha na tausi na tuhende na tausi
na data usinire niguo Wanjiru wa Chege anoticire thauti yakwa akije Joyce, you have a very nice voice for radio. Ngimwira mai kiria ndari radio yare TV. So akijira ihere ukangutware akindwara gwi producer wetagwo atia okay ye memory riu na miaka ri ucio that one andwara ri ngika kiria ngirekondwo ngirwo that this is very good voice no the opening ira twina ri Kikuyu ui muthoni ndaigua Kikuyu ri yabage maka but I tell you what ndaheirwo kanyamu ndekaga radio drama yandikagwo ni mundu etagwo Eboso ndamwiraga ukanengera script yakwa tene I go through it. Yes. And what you're saying Sami the struggle kumwita my husband my former husband ono tokinyira tutire turakinya hau twabe my husband no tumwita my husband nawe that time tutinde akuhanyukia guo gwa kameme okay that time my husband ndongiuraga main character de haha my husband ona keigwa ndajiriria gwika kire Gikuyu ri mayambire akirigwo what's wrong with you so da practice gigirete kana bedroom gima bedroom gathikwaria Githungu mwaragi Githungu na Sami yes nda struggle ni hanini no ni anyitaga uria ndiroiga yes so ndendaga aiguaga kuingira vernacular no ni ngiuga atari kimenyaga niki ndireka kwanza number 1 ndarathikiriria Gikuyu akamenyera kindu ithe ndarani watch tausi wika na ndo ndireka Gikuyu yes let me tell you ngianjiria kurekondera Coro yes ngirekondera Coro ri Sabina tigwa athire kiria Kameme yes. Kameme ndiahingurwo Sabina Matioyo Kameme na wa Mucoba Sabina madandeire akinjita Kameme no riu ndetwo station voice itagwatia classified yes Zulu Thiongo ri no watuheaga script cia classified Kameme rajia Kameme that is 20 years or more ago yes so twarokaga hau tukaga hwaini okorwo kwina script nya andu aria makinyire mbere mugathoma nio mekuneo so kwire mwe muguka na nduguthoma kindu o script twari hagwa 200 msona ni twekaga yes ugakora wiki ni urathondeka 3,000 no nona hede oni ndiraikana na my husband yes besha of course ni ciakwa so with time ni kiria Kameme ni mari na riri etagwate ino ya Kiswahili in the afternoon ni makaga tofarira ya Githweri so ni da voice hau ha Githweri wahome mutahi na kere niguo mahingura Citizen yes akindumanira ngiheo wira Citizen wa Githweri Citizen Radio yes wagwika nimekaga matangazo yes maikuo so ngianjiriria na classified ai makihingura Inoro kio Inoro so riu ni ndoimaga Citizen Radio gatengera Inoro Citizen Radio Radio Citizen ndetagwo Joyce Wagituro mimi naitwa Joyce Wagituro na kuletea matangazo ya jioni na tutaanza kwa matangazo maalum kisha baadaye nitaingia kwenye matangazo ya vifo we gagithoma garikia mutheru ni araigwa ni urari Githweri ndoi mahau ndathianga to irimo agituro Inoro na ngoima wera utuko na ngainuka na ngondo ya tutikaiguana ndio na haria iria-ini tutikaiguana we ndio kwario goro wamenya ciana ciakwa ni ciaku ndire na uru no gukigweta niguo ungitukania mbeu iyo ya ciana chonjo ugathi kuria gatweka wa irimo wa Gituro hi nyengeja ku struggle na Gikuyu giki kia broadcast yes Gikuyu kia mbere muthoniko no ririkane ri kwaragio Gikuyu pure yes na thimo itamenya kuria ngurutanie ndathiete ngagura kinya Kikuyu English Kikuyu Swahili ngagura methali ngagura thimo you know but I struggled yet I was very comfortable with the Swahili bit yes so ndathire ngiona my boss wetagwo Fred Afune yes ngimwira riu ni ndingihota Gikuyu Gikuyu ni ndira
akijira nekwaria na munene Mrs Macharia oneka neku ni release. Yes. Luckily magitikira. So ngioyo Radio Citizen full time. No menya ririkana thomeire ki accounts. Nima muthoni hende ndajirie kugia mbeca undu wa mbere ndekire ndambire ngicoka cukuru ngirihira cukuru muthendo renda kurihire riu ni anjirie wasiwasi ningeire ritwa ningeire igweta ndukanjire ni turathie uguo tutembete nake ngageithio hi Joyce Gituro kana maigua uni Joyce Gituro magoka makanyumbirira no hindi undu ekite all this time ni anyitire guoko ni andutire ni andwarire kanitha haya yani uthire kanitha ko ni tuthire kanitha mbere ni twathiaga itagwa atia Pastor Molili itagwa atia Green Shepherd Green Shepherd yes. But later tugithie Sitam where I am to date Sitam no andu twambite kurutwo Sitam ningi tukarorio so nona riu ni tuthire mucii na ithe ndikwirire ni guka mucii noka na twathie ne introduce inoiga kiria gikwendwa ni akurehe ni ukanie shuka you know we are a happy family na riu ni ugeire kahi nigire mwana yes ciana ciakwa ndiokire gucira baadaye and I had to tell them atia abotiga gutwira baadaye tuthi kahora uko tutihiwaga ndigatiriri ndiokire kumera baadaye riri tia ithio mwe botige tutiendaga uguo hendu maraguthikirire na mena thara na mareka naguo makiri munda twenda tukerwo kahora tutiendaga gukobokobani uguo aya sawa so nindagia mwana ni twathie mucii na riu ni mwete aciari ni matigathimithi mami ni ahoire uria msamaha muno Sami na kimwira ndenda witikire na ndagwitikira ta mwana wakwa na ni njui ni nderite Joyce kinya direnda horo waku no kuma muthi wi mwana wakwa nake nyina wa mwanake ni tuguthiaga hau ona ndokire mamu one aregire riu kinya guka kai na ni ugeire mwana twathie Sami oya sister yake na aratake twathie nenda kuigwa wairimu we no igareke no me ritara mbere mundu athia gwicuke bika no kana shuka and that's it na tu kana twajie guthie na mbere na maisha yes na ndakwira wira ni ndajiriria Citizen na ni wambia kugia mbeca ndaba ndathie ndeka diploma wa ingira diploma ku yetagwo ndui ndajitie hatao arafu KMC ri magikorwo na kanyamu taka crash program githie so ndarekia ri ngiuma hau register dista kuria ndendete guthie tondu ngoro yakwa yari dista ni mahinda ndahirwo maratathi ma dista makinjitikira muthoni ndaririre communication kiria ndendaga gwika so I was determined ni graduation yakwa ya mbere ona ya keri ya masters nduraga maithori ndirona na kanu ukarera ni kwenda guthoma na ndirenda guthoma tiga toguo inde ndetikirirwo dista ngirira ngithoma ngirikia hindi ya graduation ni mahinda ndonire nda graduate from the same dista iria ndendaga guka utanathi na kuria maisha makwa matanathuka and you know now you start blaming maundu maya mothe on ati kwaga kurehwo which is true niguo ni ndeirana ngoro yani I've ended up this story ndendaga manzi singezana kanga nireke gwire ndageragia makiaria haria magita Joyce Gituro ndaririre graduation yakwa yothe anyway ukigea na communications degree yes BA in communication and PR yes ngiona haya nyamwino ni ajirio na kundeithia bado riu menye wira ni nyajirie ku grow no ge grow igi wira ri nyomba ndira grow nyomba ri kuhomokera
nyumba citiratwarana ngai nake no ngai akoragwo acirĩte na rĩu ũmenye na nĩ waigua mwana wa kerĩ nĩ okire mwana wa gatatũ na nĩ ũrangũrwo hakiri na mathomo na kila kĩndũ nĩ wathiĩ masters ndathiĩ baadaye rĩu tũtiragĩthiĩ harĩa rĩu tũgũtigana na msem reke twambe tũthi kahora rĩu wĩra ũkũrire Joyce nĩagĩire rĩtwa nĩ nduĩkire hĩndĩ ndiarĩ head of radio na ndiarĩ deputy head ndarĩ transmission controller. Excuse you. Yes, nĩ nduĩkire transmission controller. Kamushara rĩu nĩ ta mbeca cigana? Kamushara nĩ kaongererekire rĩu nĩ ndĩaheo igana rĩ kĩndũ. No nacio road show ndĩracithiĩ nĩ road show kũrĩa andũ nĩ marĩhagwo. Yes. So nĩ ndĩrathondeka mbeca rĩu rĩ mũthuri rĩ nĩ anjirie ndainũka rĩ no ũcio no ũguo tũratheka nawe ũkainũka ũkorio mũthekire na gathemba mũno nĩkĩ ũkũ explain atĩa kana shabik waku rĩko mũndũrũme ũhũra thimũ kaingĩ Alex Wajami Pichuri Rice Alex akahũra ũgatheka waini ũgathi kuga ũgũthekagia Alex kĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũratheka mũno mĩtambo-inĩ niĩ nĩ tareke twambe tũtheke ndĩinũka ngathingĩ ũkauga nĩkĩ mũgũthekaga na gathemba rĩu niĩ hau nĩ ndanjirie kuona rĩu thĩna hĩndĩ mũraikara kũ tũraikara Hurlingham twekire atĩrĩrĩ ndagĩa nda ya kerĩ tondũ nĩ okire narua mũno rĩ ciana icio ciarĩ nĩ tũngĩa ciana ciakwa ciatiganire na ũyũ atanakinyia 2 years ũngĩ nĩ okĩte so nĩ ũraimagine kuma Roysambu hĩndĩ gũtiarĩ super highway gũthiĩ kinya Kilimani nĩkuo wabici cia Royal Media cirĩ so ngĩrwo sweetheart baby honey I'm going to move you. Yes. I don't want you to be having issues jabbing with matatus. Yeah, exactly. So I'm moving you near the office. Yeah, give me another baby. Agĩturo kana kangĩ papa about kahera kere give me another baby ukiuga yes honey yes baby okay batio tauni ya Rugongo ini kana gaka mwana getagwo Jakes rĩ ndagaciarĩra gatiwe Nairobi ĩngĩ gaciarĩrwo Aga Khan private sorry kajereire Shukuru Makini Jakes nĩ mwana wa kĩrĩa wa Kesh oĩ Hurlingham oĩ Kilimani kũu nĩkuo ndamũciarĩire ndahamia ndatwarwo 3-bedroom house muthoni ũngĩokire gwakwa kwahanaga hoteli niona ni mwanyana nĩ niĩ kwarĩ wakwa ndakĩamba kũingĩra ngamaka ngarigwo Ngai anyway hey Jaluo raha yeah I'm telling you my wife niĩ ndetagwo Joy ndetwo mama Rachel kana mama Walter hi Joy hi my wife yes we tumaisha twega we Sami nĩ ingĩokĩrire I remember one time I shocked my friend Jirida Sami ndĩmũhũrĩire thimũ ngamwĩra Sami niko Aga Khan nimeleta mtoto of course nioi agoka akajatiriri akisiteza kukana nyinyi but Joy have this just in case of anything call me tukirora share 15,000 Jirida akajira ni ciake icio waheo kimire share in case of anything maisha ya Jaluo in case of anything so ni digiari horo wa Sami muru na ni agutwara kanitha no muhono na ni andwara kanitha ona ni honokire muthoni I've given my life to Jesus Christ I'm living a good life. I have a family. Happily married. Rwera nĩ no kĩhiko gĩkĩ waine nĩ tũragĩa na ngucani mũthoni ndaingĩraga nyũmba ngahoria thimũ tondũ ndahũrĩrwo no mũhaka explain who is that arakũhũrĩra nĩkĩ ndageria kũmũ explainĩra wĩra witũ ndangĩhota na nĩkĩo niĩ rĩmwe nĩ advocate ngũiga andũ a media especially the ladies tatwarĩrie hikio ine mũndũ wa media kana musanii mũthoni Jarwena ne personal hikio nĩ mũndũ wa media kana musanii tondũ andũ acio nĩ politician kana politician nĩ mũkũhotana
guthi kuhikio ne banka riri ndaiketio ne banka andu ya tina uru kana ndagitari eugetheca cinda no kue mangai no aguthece sorry to say that aikoro muci waku guthira ni undu wa kiundu giki I'm telling you ni riri thina ukagira riri na niwe wako introduce mutira understand yana ndera understand you know adu media ri na aini na artist ri yes. na politicians ri he uria turutaga wira yes no ndure haha theka na gathemba na ma ona tutiri undu of course yes no riwe arona why ndara understand nikikiraatuma mutheke wa hutie na rikoro he mundu guthikagiriria kana ni akwirwo name ndara understand ni mundu ni akwirwo one ni erwo ma ndamucora ka mundu haha araerewa niki gatonye huririo una ni erwo ma tondu ariri ahuruke horo ndungihota ndangihota understand ati no hurirwo thimu ni mundu ta mwala tutheke na njete sweetheart iginya kiengei utakire maritwa mangitwitanaga exactly ati urakora gathemba rucinu kamwira sema baby of course na hatiri undu kana wite shabik hi darling metire darling nginya meru majiraga riu darling ni tuiguire na thina wakwa nyonaga wanjiriirie hau arafu riu tukiuraga friendship kai na friendship yaku ni uguo and that is why ona ngikaingira nengira neturuta kanitha sitam ni twatwarwo kanitha ngi ndiendaga kumitinda ngimigweta ritwa miuga switi nigo ndagweta switi mami bebe tutigane nayo di kwenda court cases tugithie na twatwarwo kanitha no no ingitua kumigweta ri ni kuria arungorire kai recruiting ni ndiu ni reke njikare na kiriha ndatwarwo kanitha waiga tuhikio ni ana kana aini muno toba toraga esenero makagerio zindiria aini politicians kana wethe mutangathi mwenzako ni riu ni ingiuga kai ni twatha kengei kana nyari kengei ni muthiu nyari webangite atia nyari ndahikanete single and searching sorry no e mundu na mwana yana ithatu gathemba ona gathemba is single and searching mwana 10 Ben 10 ni Ben 10 wawera Ben 10 dikiruta niereke gwe mudo ni niera Ben 10 ni tena dikiruta na ni jiguagira atumia tharia maruta wiro cio wa Ben 10 kaboge tuiguira reka tumuiguire ni Ben 10 na miaka yakwa muthoni I'm hitting 52 this year yes I'm turning 52 no nyonaga atumia ni metigira kwali uhoro wa miaka yao tanyitirira tondu thimu yakwa ni hora ya live no guguita Stacy igi hora I will shoot you alive